asifiwe. Mwathani agocwo. Rwimbo rwitũ rwa kũhingũra gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwimbo number 296 iria njerũ na ngũrũ 231. Neko dogoria Mwathani nanie nĩgũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ ndĩrongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwake kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩmwe ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwake kũnyitĩte hamwe nĩmekũrakara hĩndĩ yothe ndĩheaga ndĩ hakuhĩ gwakũgĩra nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie igĩĩni na wĩra wothe nĩ Ngai gwaku igũrũ na nĩngũkumagia we ũrĩa wona ndongoria nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie. Cikuma Joshua 14 24 14 tondũ ũcio rĩu wĩtĩkĩre Jehova mũmũtungatĩre mũtarĩ na ũhinga mũmũiguĩte na ma. Bwana asifiwe. Praise and worship team moka matũtongorie. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Oya guoko gwaku na igũrũ ũguo. Yes. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Mwathani. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe. Twambie na kũhũra hĩ. Makofi kwa Yesu. Oh, tuoka gukwĩra
Imani, the melody,
Eojeketa maodo mangena mega ona manene ninge mahota edere marerene Makera mariana matkaya modido Kaya ke maronya todemo nene rekolero Como de playa como viva de navego Rukia Yesu kidogo Ruka kabisa One ile wendo taliatia Rachana chiagai Newa magana nyawada Uchareke uchareke Jesus. Oh, tokira gokwera ne wega Ngai. Tokira gokoinera todo we no we Ngai wito totire Ngai oge. Oh, we lift a hallelujah to you, oh Jesus. Thank you, Jesus. Netokwenda teroshinero wode Ngai. Amokera igongona ria goroshito mwathani. It is all about you, oh God. Psalms 103. Bless the Lord, oh my soul, and forget not all his benefit. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Oh, we worship you. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Praise the Lord. Nĩngũtira maitho makwa ndorererie irĩma-inĩ, ũteithio wakwa uma naku. Ũteithio wakwa uma kũrĩ Jehova, o we wombire igũrũ na thĩ, we ũtangĩreka kũgũrũ gwakwa gũtirũke. Mũthenya ndingĩhotwo nĩ ũtheri, kana ũtukũ thirikanio nĩ nduma. Nĩtwanyiha thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩkĩ mũthamaki mwene thayũ, igũrũ rĩa kũmenya ũteithio witũ wothe uma na kũrĩ, igũrũ rĩa kũmenya atĩ twĩ nawe nĩtũhotaga gwĩka maũndũ mega, igũrũ rĩa kũmenya atĩ Ngai we ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wacenjia, kuma kĩambĩrĩria kinya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtũũraga wĩ Ngai. Igũrũ rĩa kũmenya atĩ tũhotaga nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ, Ngai wa ithe wa maithe maitũ, Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Jakubu, nĩtũragũtĩĩa na tũgakwambararia Jehova mwega nĩ tondũ wĩ mwega. Twagomana thĩinĩ wa kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ũtũgamithĩtie mũthamaki mwega, mbere tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩũkoretwo na ithuĩ. Nĩtwakũhoire Mwathani mũthenya wa kiumia atĩ wĩtĩkĩre gũtũrana na ithuĩ gĩtega kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ. Kuma mũthenya wa Jumatatũ kinya mũthenya wa ira mũthamaki mwega nĩũtũranĩte na ithuĩ. Nĩtũrutĩte mawĩra matiganĩte, ona mĩgendere nĩtũgendete ĩtiganĩte mũthamaki mwega. Ona ciikaro nĩtũikarĩte itiganĩte Jehova wa gũtũũra muoyo. Na nĩ tondũ wa kwenda gwaku mũthamaki wa thayũ, nĩwona harĩ kĩhoto kĩega tũke thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nĩkĩo tuoka gũkwambararia na gũkwĩra nĩwagĩrĩire Ngai. Tũrenda kumbũra na tũkoiga atĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Gĩkeno gitũ no kũrĩ we Jehova mwega. Kaĩ Ngai ũkĩrĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru atĩa mũthamaki wa thayũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwenda, thengiũ nĩ tondũ wa igongona rĩ goro mũthamaki warutire, atĩ nĩ tondũ wa gũtwenda ũkĩruta mũrũguo oke gũkũ atũkuĩre nĩ tondũ wa mehia maitũ. Twarĩ a gũthira Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda ũgĩtũma tũtuĩke a muoyo. Tũtarĩ andũ mekiene Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda tũkĩgĩa andũ ekiene mũthamaki mwega. Tũtarĩ andũ matamenyaga ũrĩa matariĩ, Mwathani ũgĩtũma tũtuĩke ciana cia mũthamaki. Kaĩ Ngai tũngĩkwĩra atĩa mũthamaki mwega. Daudi araiga atĩ nĩkĩĩ ingĩkũthokĩra mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa ũmwĩkĩire. Nĩkuoya tũkuoya gĩkombe kĩa ũhonokio tũthathaia rĩtwa rĩaku. Ngai wĩ mwega, Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi mahinda-inĩ marĩ mothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twanaima mĩbango-inĩ yaku Ngai, nĩ ũndũ wa gwĩkungumania gwitũ mũthamaki mwega, nĩ ũndũ wa ũhũthũ witũ Mwathani. Wanakora andũ maretongoria na magetwara mũthamaki mwega, na nĩkĩo gwena nĩ tumĩte wega-inĩ waku Ngai. No nĩ tondũ wa thakame itĩtwo harĩa mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwahehenjeka mbere yaku Mwathani. Angĩkorwo he andũ Mwathani onete nĩ tumĩte wega-inĩ waku rĩ, Jehova mwega twahoya ũtũcokie wega-inĩ waku. Ithuĩ Mwathani tũrakumbũra tũgakwĩra atĩ tũtarĩ nawe gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka. Na angĩkorwo nĩ tũrĩte na Mwathani ũgatũraihĩrĩria rĩ, nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ ũndũ wa igongona rĩrutĩtwo mũtharaba-inĩ, Mwathani tũcokie wega-inĩ waku Ngai. Thengiũ mũthamaki mwega, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, tũtingĩthiĩ kũndũ tũtarĩ nawe. Tũrenda gũgwĩta tũkĩambĩrĩria service ĩno, kĩgoco tũkũgocete, ona kĩgoco tũgũkũgoca. Ũndũ wothe tũgwĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tweta wego thiritũ itũ nawe ĩkorwo rĩ na ithuĩ. Thiũrũrũkĩria mĩciĩ nyũmba ĩkona cia nyũmba ĩno mũthamaki mwega, na wega waku Ngai, nĩ tondũ ũrĩ na ithuĩ kĩeha no gĩthiraga, ũrĩ na ithuĩ no tũgĩaga na breakthrough mũthamaki wa gũtũũra. Thengiũ Jehova mwega, nĩ ũkoretwo ũrĩ na ithuĩ na nĩ tuonete wega waku Ngai. Nĩkĩo tũiga nĩ wagĩrĩire na nĩ ũbatiĩ nĩ gũgocwo Jehova mwega. Mwathani nĩ tũrenda gũkũririkania ũndũ ũmwe. We nĩ watwĩria atĩ twaikara thĩinĩ waku, nacio ciugo ciaku ciaikara thĩinĩ witũ, o ũndũ wothe tũgakũhoya Mwathani nĩ ũgatũhe. Nĩ tũrĩ na marĩa marĩ mbere hitũ, o mũndũ na ibataro rĩake rĩrĩa rũgamĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai.
Ngai nĩ tondũ wa kwenda gwaku tũngana na ibataro rĩa ũmwe witũ mũthamaki mwega. Nĩ kũrĩ mahinyĩrĩrĩkĩte na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na tondũ we nĩwonaga harĩa hariku na harĩa hebatie mũthamaki, tũngana na ũmwe witũ. Mwathani tũrenda kwambararia athuri marĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ngai we nĩũĩ mabataro ma athuri, Ngai we nĩũĩ ũtungata wa athuri mũthamaki mwega. Twawambararia na kũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ Ngai ũkĩririkana ndungata iria ingĩ ciaku, ririkana athuri aya marũgamĩrĩire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Twamatũgĩria na kũrĩa Mwathani, Ngai mwega ũgĩtuĩka wa kũmatuga na ũtugi waku Ngai. Twaririkana maitũ arĩa itũ marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Thengio mũthamaki nĩ tondũ wao Jehova mwega. Ũraigire nĩo ikeno makenagia nyũmba yaku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa ũtungata wao. Twamambararia na kũrĩa Mwathani. Ngai nĩ tondũ wa kwenda gwaku-rĩ, ũngĩmeka wega mũthamaki mwega. Mambararia igũrũ rĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe Mwathani. Mekĩre ũtugi waku nĩ tondũ wa kwenda gwaku. Anake na airĩtu marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ-rĩ, Ngai mwega maririkane no meke wega. Na tondũ ũraigire atĩ we nĩo mamandĩkĩra nĩ tondũ nĩo njamba, na nĩo nĩ tondũ matoretio ũrĩa mũũru Shaitani Ngai. Aya nĩ ahotani na nĩtwamarĩria kiugo gĩa kũhotana thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Thengio mũthamaki wa gũtũũra nĩ tondũ wĩ mwega mũno. Mahinda mothe Ngai ũtũũraga ũrĩ Ngai na ndũgacenjia. Nĩ kũrĩ mabataro matiganĩte marũgamĩrĩirwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai. O mabataro rĩothe Jesũ-rĩ, twarĩria ria mũthamaki mwega ũgĩtũngana narĩo. Nĩ kũrĩ marũarĩte marĩ thibitarĩ na angĩ marĩ mĩciĩ. Ona no ũkorwo rĩngĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ no kũrĩ. Mwathani, tondũ wĩ Ngai ũhonagia ũromaririkana. Tondũ wĩ Ngai wĩkaga mawega Ngai. Honia cia arũaru nĩ tondũ wa kwenda gwaku mũthamaki mwega. Mwathani wa thayũ, ndungata ciaku cia mahinda macio ma tene nĩ ciaririe ũhoro wa bũrũri wao. Na Mwathani ũkiuga atĩrĩrĩ, kũngĩkagĩa mũihũro, kũngĩkagĩa itua-nda, andũ aku marũrũngane thĩinĩ wa nyũmba yaku, marũgame thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Mwathani magũkaĩre, nĩũkanina mũthiro ũrĩa ũmakĩrĩire. Awa mwega tũrũgamĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ithuĩ nĩ twathurire thirikari ya twathurire mũthamaki. Rĩrĩa twathikĩrĩria mohoro tũraigua njũkanĩrĩro, tũkaigua mĩario, tũkaigua ũrũgitio mũthamaki mwega. Ithuĩ nĩ tũkũrigwo nĩ atĩa mũthamaki? Ithuĩ nĩ tũkũrigwo nĩ nakũ tũkũrora Mwathani? Twarora mũthamaki ũrĩa hana, twarora mũnyinyi wake mũthamaki mwega. Ithuĩ tũkĩrĩa Mwathani tũmenye nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. No thengio nĩ tondũ nĩũtũhete njĩra ya rĩũrĩro. O ũrĩa gũtariĩ Mwathani-rĩ, twagwĩta wĩtĩkĩre kũingĩrĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ twaiga nĩ waku na nĩ ũgũtũũra wĩ waku mũthamaki mwega. Bũrũri ũyũ ndũkagĩa na rũitĩki wa thakame. Bũrũri ũyũ ndũkagĩa na rũmena. Ngoma angĩkageria gũka-rĩ, mũthamaki mwega-rĩ, ũkamũingata na mĩthemba yothe yumaga rũhuho mũthamaki mwega. Ũka ũtuonekanĩre bũrũri ũyũ witũ. Maũndũ no maratũgitĩra hinya mũthamaki mwega. Twarora ikonomi maũndũ no maritũhĩte. Twarora makambuni maingĩ maũndũ no kĩrĩro. Twarora ũrĩmi mũthamaki mwega no kĩrĩro. Maũndũ-rĩ mahotekaga wĩho mũthamaki mwega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Mwathani ũngĩkũgitĩra hinya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ Mwathani ũngĩkũrema Jehova mwega? Ũka ũtũhotithanĩrie bũrũri ũyũ mũthamaki. Ithuĩ ũũgĩ witũ nĩ ũkinyĩte mũthia, no we woka maũndũ nĩ macenjagia. You are the God of game changer. Tũragwĩtwo ĩtĩkĩra gũcenjia mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra gũcenjia mũthamaki mwega. Mwĩyambarario, ungumania, maũndũ mothe matagĩrĩire nĩ twenda kũmatomithia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarekereria hinya wa Roho Mũtheru. Ngai ũngĩũka wĩtĩkĩre gũka kuonekana. Mũndũ ũkabangĩra bũrũri ũyũ ũũru, twamũtomithia rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkamenya atĩ nĩ bũrũri waku, na nĩ bũrũri ũrĩ na riri, na nĩ bũrũri ũrĩ na gĩkeno mũthamaki mwega. Ithuĩ tuwe waigire atĩ ndũkareka ndungata ciaku ikagirĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ ũyũ. Ĩtĩkĩra gũka Mwathani, wĩtĩkĩra gũka na ũhotane Jehova mwa gũtũũra. Thengio nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru. Kiugo gĩaku gĩtheru gĩratwĩra atĩ gũtirĩ gĩtina kĩngĩ kĩrũmu tiga kĩrĩa kĩngĩrutwo nĩ Jesũ Kristo. Ndungata ciaku mũthamaki mwega,
urocitoria muoyo kuria guothe ukururunganitwo kiugo giaku gikiario muthamaki mwega muthamaki wa thayo twari uhotani waku muthamaki mwega memerekia ndumiriri ciaku muthamaki mwega atungatiri apostles na aria angi othe muthamaki mwega ona nabii twenda kumambararia na kuriwe Jehova mwega ungimakinyiria utugi waku na uhotani waku Ngai and more so twaririkana rwonge rũrũ tũrĩ mũthamaki twaririkana wabici itũ nene mũthamaki mwega twaririkana presbytery itũ ona gwata parishes citũ mũthamaki mwega Ngai wa gĩtĩo ũgĩtuĩka wa gũtũrathima thengio tondũ wanatũrĩrĩra na wanarũgamana na ithuĩ mũthamaki mwega ĩtĩkĩra gũtungatĩra ndungata ciaku Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhumba na riri waku mũthamaki wa thayũ arionete irungu ria utongoria muthamaki our minister muthamaki mwega hamwe na family yake twamuneana moko-ini mwaku Ngai ungimurathima our elders muthamaki wa thayu Ngai mwega oro maikurukira na utugi waku Jesu deacon deaconesses atongoria othe ikundi amemba othe Mwathani twahoya uhotani waku twahoya thayu waku twahoya gikeno giaku twahoya kuonekanirwo niwe Jesu maundu-ini maitu muthamaki wa thayu thengio Ngai ni tondu wina uhoti thengio muthamaki wa thayu tondu wina riri thiini wa ritwa ria Jesu turenda kwambararia thiini wa gikaro giki muthamaki ni uturehire Mwathani ni tuinite ni tuguthi na mbere tukiinaga nigukwario kiugo giaku Ngai nigukugia na matangatho nigukugia na maundu mothe Jesu twagwita maundu-ini maya mothe ungiuka na utuonekanire na riu thiini wa ritwa ria Jesu na hinya uria tuhete muthamaki mwega ni twenda guthukangia mipango yothe ya ngoma ni twenda gukirira mahinya mothe ma ngoma gutiramakania kuria moimite roho wothe wa kwiyambararia ni twawagithia kiene riu thiini wa ritwa ria Jesu roho wothe wa kugiria kiugo giaku gikinyire kuri andu aku ni twawagithia kiene riu thiini wa ritwa ria Jesu twabunjanga mahinya macio mothe mahinya macio matoimanite na kuri Ngai twamagithia thayu twamagithia thayu twamagithia thayu thiini wa ritwa ria Jesu na riu thiini wa ritwa ria Jesu twaitĩrĩria roho mutheru angiuka thamake thiini wa gikaro giki angiuka thamake kuri athuri aya angiuka thamake kuri atumia aya anake ana iritu aya Jehova thamaka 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 Mwathani thamaka Mwathani thamaka Mwathani thamaka Mwathani thamaka Jesu ni tondu niwagiriire tawara Yesu katika kila jambo kwa kiongozi tawara Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu thamaka Jehova thiini wa ritwa ria Jesu twana twacokia ngatho ithe witũ ũrĩ igũrũ tutware magerio-ini no utonokie utonokagie ũru-ini ni ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Bwana asifiwe. Tuthiĩte wega ihinda rĩrĩ tukwenda gwĩta ciana citũ ciũke nigetha itungatwo ni Mr. Elder Degwa. Degwa. Hamjambo. Mko salama? Mko salama? So I want us to sing one song together. All of us together. Okay? All of us together. Nani atatuongoza one song together? Praise God. Okay. Praise God again. My name is Lynette Wanjiko and I have a song. Tutaimba pamoja. Sawa sawa. We sing together. This is the light of mine. I want it to shine. This is the light of mine. I want it to shine.
This is the light of mine. I want it to shine. Let it shine. Let it shine. Let it shine. Thank you. Nataka tusimame sisi wote ndiye tuweze kukiri. Utaiba kwa kanisa, kwa huko kwa church school, ndiye tutaiba. Sawa? Okay. Tuweke the Apostles' Creed. Nani atatugasa? Kuna atatugasa na Kikuyu? Na Kikuyu? Okay, reke itwanjiririe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩginyario hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu, oke gũkũ wacirithia arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Hebu nĩtuombe. Nĩtwagũcokeria ngatho mũthamaki Ngai mwega, nĩ ũndũ wa wendo waku Ngai witũ na ũtugi waku mũingĩ. Nĩ wega Ngai witũ nĩ gũtũrathima na ciana, Ngai witũ ũgatweka maũndũ mega marĩa tũtangĩahotire kwĩĩka. Ngai witũ ũgĩtũrathima na mahũa maya tũrona mbere itũ mũthamaki Jehova Ngai. Na mwathani ũgĩtũnengera nĩgetha tũkũreragĩre. Na rĩu mwathani Ngai witũ nĩtuoire mĩhĩtwa ya gũkũrerera ciana ici Ngai witũ kũringana na wega waku Ngai witũ na ũrĩa Ngai witũ ũrĩtũteithagia. Mwathani reke tũtikanage hinya wa kũmatungata, reke tũtikana tuĩke a kũmate, no reke mũthamaki Jehova Ngai tũmonagĩrĩrie o njĩra-inĩ cia gwaku. Na nĩgetha mwathani ciana ici itũũre irĩ ndathime, itũũre Ngai witũ cionaga mawega ona ũtugi waku Ngai witũ ũgĩthamaka thĩinĩ wa mĩtũũrĩre yao. Mũthamaki Ngai witũ magĩthiĩ na mbere na gũkũra, tũramahoya o ta ũrĩa we wakũrire, ũkĩendagwo nĩ Ngai ona ũkĩendagwo nĩ andũ. Ngai witũ mahane o ta ũguo. Na rĩu mwathani ũmarathimage makiumagara ona magĩcoka. Magĩthoma Ngai witũ ĩtĩkĩra mwathani Ngai witũ matuĩke Ngai witũ akuamũkĩra kĩrĩa Ngai witũ mwathani o mũndũ erirĩirie. Na rĩu mwathani Jehova Ngai, kĩrĩa Ngai witũ ũtuĩte ciana ici igatuĩka, mwathani reke Ngai witũ gĩtikanaiywo nĩ ngoma, no reke mũthamaki Jehova Ngai wa muoyo magatuĩka o ũrĩa Ngai witũ ũmathĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu magĩthiĩ thĩinĩ wa church school, mwathani twahoya Ngai wa muoyo ũtwarane nao. Arimũ ao mwathani twamahoera ũmeke maũndũ mega na ma ũtugi, ũtuĩke Ngai witũ wa hakuhĩ nao mwathani. Kĩrĩa mangĩkũhoya mwathani Ngai witũ, mwathani ũtuĩke wa kũmarathima. Nĩ wĩra Ngai witũ merutĩire, Ngai witũ wa gũtũma ciana ici Ngai witũ ikũmenye. Ngai witũ twamahoera onao Ngai witũ marathime na kĩrathimo gĩaku, ona ũtuĩke Ngai witũ wa kũmaramĩria mĩhaka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twahoya na nĩtwetĩkia nĩ waigua mahoya maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. Bwana asifiwe. Ona ciana ici tũigĩthiaga twĩna ini mahoete kũina, na ngwĩcia tũkũheo ikundi igĩrĩ tu, tũkũheo ikundi igĩrĩ, tũhe kwaya na tũhe men. O men moke, athuri othe akinita ika akinita nitaitika akinita tika ninafanya kazi ya Bwana, ninafanya kazi fanya kazi ya Bwana. Fanya kazi, fanya kazi ya Bwana.
yo menyage egenaga Muno niwe todo neojikaga wega na ukanyenda igoshiothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga thakame ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũigua ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na kũiguage. rĩu ihinda rĩrĩ nĩ tũkwenda kũnengera Elda Mugambi nĩgetha atwanĩrĩre maũndũ kwaya nĩ tũtengerire mũno kwaya
Yes, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Nĩngũoya kamweke gaka ndĩmũkaribishe inyuothe tũthiĩ na mbere kũgoca Mwathani twĩ hamwe tondũ no wega gwĩka ũguo na nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Ũmũthĩ twĩna guest preacher etagwo Elder Jega. Let's appreciate him. Thank you. Gũgĩkorwo wĩ mũgeni hihi nĩ rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tuwe kamweke gaka tũkwĩre ũrũgame nĩgetha tumenyane. Labda umekuja siku ya leo kushiriki na sisi, ni mgeni wetu, unaweza simama nĩgetha tumenyane na few seconds. Ni kusema tu jina na pahali umetoka, ndio tujaribu kusave time. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Misha kama Mushoki kutoka Murang'a. Nimekuja tu kumtembelea hapa kwa sababu kuna kijana yangu wako hapa anaitwa James Kamau. Yule anapiga gita, is our last born. James Kamau usisimame. Oh, that's great. So we thought of coming and give him a surprise. Hatuja mwambia tunakuja. Nimekuja na bibi yangu ndiye huyu. Na huyo is my daughter. May God bless you. Thank you. Karibu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Rose Wanjirũ Kamau. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hama rĩtwa njĩtagwo Elizabeth Wangui na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ nĩ kũhonokia na kũhotanĩra. Ngai wa mũrathime na mwĩna kanitha njega mũno. Praise God Church. Bwana asifiwe. Hama rĩtwa njĩtagwo Tere Wambui wa Nderitu, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Nashiriki huko Utawala Tumaini Parish, Mwehoko Congregation. Na I'm happy to be here na tutajuana zaidi. Mungu ambariki. Amen. Ageni tũrũgamai. Ageni, wageni, tusimame. Kuna mwingine? Oh, there's a lady behind there. Praise God. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Emma na nimeokoka. Nimetoka Rumuruti Church na tutakuwa tunashiriki na nyinyi. Asante. Wageni wasimame. Huyo kutoka Rumuruti na wenye watakuwa wakishiriki na sisi tubaki tuonane pale vestry. Wenye watarudi pahali wanahudumu waende na salamu za Yesu Kristo. Tusimame tena wageni. Okay, asante. Umuthi turatongorio ni PCMF and we have witnessed they are doing great work. So PCMF, God continue blessing you as you serve the Lord. Let's appreciate PCMF for accepting to serve our Lord. It is not in vain. Next week, kana kiumia tũgũcokerera nĩ Birishiba District. Birishiba mathio na mbere kwĩharĩria. Nĩ tũrathiĩ na mbere kũharĩria members arĩa hihi matakoretwo monete elders nĩ ũndũ wa pastoral session. Nĩ tũrauga tondũ mũtungatĩre gũkũ 24/7 na parish evangelist, koguo andũ arĩa othe hihi nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte matarĩ full members nĩ ũtũroria matuone. And process is continuous.
Agĩkorwo ndũpatĩkaga hũrĩ communion, agĩkorwo umĩte congregation, denomination ĩngĩ, na agĩkorwo ndũrĩ wabatithio, tuone nĩgetha ũkinyithio makinya macio me mbere. Na hihi agĩkorwo wekĩire ũhiki kwa Attorney General's Chamber nĩkuo warĩgĩstĩire, no wega ũke nĩgetha ũkinyithio makinya macio mangĩ. Na Ngai amwĩke wega mũgĩũka arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtuona. Our parish minister arĩ o gũkũ no attend service ya youth nĩ kuma na Holy Communion na ngwĩciria noguo service ĩyo arakĩenderea. Kuma desk ya youth onao no maratũmenyithia atĩ aciari arĩa mena ciana cia form 4 candidate class maheane marĩtwa na cukuru ĩrĩa ciana ithomagĩra na address kũrĩ secretary wa youth nĩwe Lynn Liz. Brigade nao nĩ maramenyithia atĩ aciari arĩa mena ciana cia brigade maharĩirio mũcemanio tarĩki 6, that is coming Sunday, 8:30, na mũcemanio wa kũrĩa Shakaina Presbyterian School. Koguo aciari arĩa mena ciana cia brigade mũcemanio ũcio harĩirio nĩ ũndũ wanyu, kindly attend. District Fellowship mũthenya wa 2nd Wednesday nĩ tarĩki 2 na tũgakorwo na joint district fellowship na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ na ĩgakorwo ĩtongorio nĩ mũtungatĩri witũ. Koguo nĩ tũrahinyĩrĩrio kana tũkorio tũgoka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe tu fellowship hamwe district ciothe, koguo tũgathoma gũkũ kanitha-inĩ. PCMF no marathiĩ na mbere na project ĩrĩa menayo ya gwaka rũthingo harĩa hakuhĩ na exit gate ĩrĩa ya kuma, na okorwo nduonete Samuel Ndegwa niwe secretary witũ wa PCMF, ndũkĩũvua ũguo, he mũndũ ũcio niwe secretary. Okorwo wĩ a man in the house na ndũmuonete ũkĩmuone nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ ũkĩagagĩrĩra. Health Board Week nĩ tũramenyithio na ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo nĩ kuma tarĩki 7 nginya tarĩki 13, kuma tarĩki 7 nginya tarĩki 13 Health Board, na marĩ na theme yao coming back to senses, that is facing alcoholism. Koguo kĩama kĩa Health Board no marathiĩ na mbere kwĩharĩria. Nayo CAC TV nĩ tũrĩtie to record devotion, one of those days to record devotion, tũmatũmĩre nĩgetha gatuĩka aired kiumia kĩu kĩa Health Board. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ni devotion ye kũrekondwo ũmũthĩ after this service. Koguo mũngĩtithia arĩa magũkorwo me available nĩ wega. Our choir nĩ njũĩ nĩ mainformetwo he andũ makũheo kanya kau, our Health Board committee, the praise team, ona inyuĩ mwĩ karibu, na nginya ahũri a ngita mũtigagĩthiĩ. We want that service to be live nĩgetha ĩrekondwo ĩgapostwo nĩgetha mũthenya ũcio ĩgatuĩka aired. Koguo nĩtũgũkorwo na a service ĩngĩ maybe 30 to 40 minutes and all will be well. Nĩ tũrĩ na marũa tũhetwo kuma Ruiru Presbytery marĩ in statement of a church elder na nĩ ngũmathoma o ta ũrĩa twathĩtwo. Whereas the Presbytery of Ruiru has received a request from Regis Parish Succession on the need to lift the charge of a deposed elder, Mr. Isaac Kariuki, the court in its consideration observed that since the laid-down process of reinstating a deposed elder has been followed as guided in the practice and procedure, resolved under Minute 95 of August 2024 to reinstate him to eldership and thereafter officially retire him from active eldership position since he has attained retirement age. Notice is hereby given to all concerned that if any of you has anything to object to the reinstatement of the above person, she should convey his or her objection to the undersigned or Regis Succession on or before 6th of October. If no valid objection is made and immediately substantiated, Regis Parish shall proceed without delay to reinstate the said person as an elder of Regis Parish and thereafter retire him from active eldership. By the order of the Presbytery, this is the second announcement, 29th of September 2024. It's forwarded to us by the Presbytery Clerk, Reverend Joseph G. Dungu. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa annual report, the annual report. Ikundi citũ nĩ ikũrio cirĩkĩrĩrie kwandĩka those annual report
and our district also write the annual report. Format ĩrĩa tũra expect twandĩke nayo kana the template ĩwori-inĩ itũ ya the group leaders. So every end of a financial year we are expected to forward a report. Mwaka wa kanitha financial year ũrathira 30th of September. Koguo let's do the needful. Nĩnjũĩ nĩtũkoretwo tũkĩiga those records. It's a question of summarizing and forwarding. So to expect those reports to be ready by tomorrow. Niether ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Just send a soft copy before you even send a hard copy. Niether tuone kana nĩ ũcapture all the details. Nĩ tũrĩ na bereavement. He family ĩracakaya kuma kũrĩa Bethel district. Family ya Margaret Mushiri. Nĩ tũramenyithio mamu wao mother-in-law nĩ ahurũkĩte. Na koguo no tũkũmũria mũthiĩ na mbere kũhoera family ĩyo na ma support rĩrĩ maragerera ihinda rĩu iritũ. Nĩ tũrĩ na ithurano o toguo twauga mwaka wa kanitha ũthiraga 30th the financial year 30th of September. Koguo we are entering into election period nĩ ũndũ wa the next financial year. The church elections ihana to by 20th October all district cikorwo cithurĩte deacons, ikorwo ithurĩte district treasurer, ikorwo ithurĩte group representative for all our groups. Na group representative acio macagũrwo no magacoka moke macagũrane thĩinĩ wa parish groups. Koguo ithurano icio ikĩrĩ ho na igatuĩka presided by the elder district. By 3rd November, parish groups nĩguo cirerĩgĩra nacio cikorwo ciĩkĩte ithurano na ithurano icio ikarũgamĩrĩrwo nĩ patron wa ikundi icio. Koguo thĩinĩ wa parish groups andũ arĩa magakorwo mathurĩtwo thĩinĩ wa district nĩo magoka macagũre ofici ya parish. Na koguo nĩ kuga gũtirĩ mũndũ ũngĩũka acagũrwe mũtongoria angĩkorwo ti mũcagũre kũ thĩinĩ wa district citũ. Now 10th November CBM election nĩ ũndũ wa CBM treasurer. Deacons arĩa nao magakorwo macagũrĩtwo nĩo magoka macagũre ũmwe wao akorwo treasurer on 10th of November. Na on 16th of November nĩguo succession naguo ũgakorwo na ithurano na ũguo noguo gũgĩthiaga. Mwathanĩre wa kanitha itũ ugaga every year there must be election na maximum of 3 years. Warĩkia gũserve 3 years you move on, you let other people serve. No to nginya ũrĩkie those 3 years. Members magĩkiona after 1 year nĩ makwenda gũcenjia, they are free to do that. Na no mwathanĩre witũ na noguo gũkĩrĩ. Wa mũico nĩ ũhoro wa capacity building na nĩ tũrĩ na ũhoro wa alternative dispute resolution course, mediation course ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmenyithio nĩ JPRC, nĩ kĩama kĩa JPRC. Already twina information that they have registered kana nĩ mena members 14 monanĩtie interest na mũthenya nĩ ũkĩrĩ set ũrĩa magũgĩthoma. Na last time nĩ twamwĩrĩte nĩ tũkũgĩa na mũgeni ũgũka nĩgetha atwarĩrie ũhoro wa dispute resolution kana mediation course na egũkũ mũthĩ egwĩtwo Nehemia Derito. Nĩ okire nĩ wakuma kũrĩa JPRC department kũrĩa head office and we are privileged to have him. So I now take this time to invite Nehemia. Karibu. Let's appreciate him as he comes. Karibu. Asante. Thank you, Session Crack. Nĩ ũndũ wa introduction. Nĩ mwero rĩtwa rĩakwa ndĩ mũhonoku. Kristo mwana wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ andaiga ndaitwo moi JPRC. Nĩ ndaiga ndaitwa JPRC. Mũndũ member wa JPRC nyonia ina guoko. Nĩ andaiga na moi JPRC ĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Mũrĩa JPRC no mũtiĩ ĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Moko macio makuetwo. JPRC twaragia ũhoro wa maũndũ mana marĩa twĩtaga thematic areas. Twaragia ũhoro wa kĩhoto, twaragia ũhoro wa thayũ, twaragia ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na kĩhoto na thayũ andũ nĩ mendaga kũrehwo hamwe, reconciliation, na nĩ twaragia ũhoro wa creation nĩgetha tũhote kũheana gĩtĩo kĩa kana kĩhoto kĩa ũmũndũ na tũhote kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie.
Uguo hindi ria turaria uhoro wa JPLC na ugithie PP to pages 366 to 369 Act number 26 ni hau niho JPLC yekirirwo ya JPLC ria thondekirwo nigetha kunyitithania bururi na kanitha na ikundi iria itari cia githirikari na JPLC itwiraga tumenye bururi witu tumenye maundu maria maturigiceirie na tumenye mahinda maria turi twi hau JPLC itwiraga tutuike andu akwi but we participate tigatuike andu akunegenaga etiguo andi mwendo inaga karwimbo getagwo ngumbo kanyiria ikarwimbo ngumbuka nyume thino magega riri ti hinda ria kumbuka ni hinda ria guikara ku twike maundu maria meriku to ne matukonie riu JPLC ni ri products iheanaga na product icio imwe yacio ni kindu tureta mediation ni hindi ria mundu etagwo mediator uria turenda guthomithia na nikio twi guku ahotaga guikara gatagati kandu eri mataraiguana andu eri mamenanite nigetha mahote kwaria maundu mao mundu ucio etagwo mediator athomithio skills na horo wa communicate nigetha ahote kuigithania andu acio eri twi hamwe so mediator kana mediation ni process ikoragwo iri in control ya andu acio eri mataraiguana nio maragia o eri kinya marika atia mariguana maranirie kahinda karaihu matagwitithanio ni mundu kinya mone kinya mone aja ya maundu maria mataraiguana na ningumuhe maundu matano tondu na ndagika 10 na ndikwenda gukiria ta service iyo wengi maundu matano gitumi kigiganu kiria gitumaga twike atia na kiria kiratuma department ya JPLC yende guthomithania mediation ni tondu hindi ria twatwirwo department miaka iri mithiru tweka research itu ni tuonire bururi uyu twambiriirie guku kanitha-ini andu mena maundu maingi muno maramathumbura na nikio turona andu aingi ni mareka atia ni mareruta muoyo na nikio turona family nyingi ni ireka atia ni matirahota guikarania uria kwagirire uguo twarora ta JPLC tukiuga tuguthomithia andu mediation as a way of life as a ministry na hau thutha ugigicoka wike maundu macio ri no kaundu kangi kangituma wone that extra coin na ni tuguka hau uguo JPLC advantage ya mbere ni kuetha kirei nigetha tuone kihonia inyueri mutaraiguana muikare thi mwethe kirei mutige kurwa inyueri mungethere thina uria mwinaguo nigetha muone kihonia ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni ati process ino tone yanyu muri inyueri mutaguthie igoti-ini na hindi kiria turathomithia mediation ni tukoragwo na jaji na jaji ra tukoragwo na jaji eri muthenya ungi maratwirire ati umuthi ona mungia kuiguana na mundu mwahitaniria muhaka hau hanyu mwahitaniria kaundu kangi hau itura mungithie igoti-ini umuthi cira wanyu ugikaiguo muguikara mieri makiria metandatu mugikaheo kinya mention uguo nikio JPLC yonire ni hari bata thomithia andu na maundu maria mugucira tondu inyueri no kinya mukwa life decision ira ni yanyu inyueri hatari mona medita ndagitua cira uria mugutua cira wanyu na ningumuhe example ya macira mana korwo mari win no ari guku 207 208 no raririkana mundu etagwo Kofi Annan hindi ri okire ri itio twagire na thikari atwetaga atia nusu mkate no raririkana nusu mkate ama mnakumbuka nusu mkeka so andwa oka erire Raila na Kibaki muke haha muiguane we uthie na thirikari nuthu na we uthie na thirikari nuthu na bururi ukigia na thayu that was a win-win that was mediation niguo no ni kuri kindu kingi gitagwo litigation ni hindi ria mwathie igoti-ini mundu mainukaga agithekaga ndoge inukaga agikaga atia turakiri na cira haha wa Ruto nau hindi ya githurano mwari guku andu aya mundu mainukire agithia githondeka thirikari na agithikiuga wina takes it all oni aracokire arericukwo no ti hau ndi so
Hiyo ndio advantage. It's a win-win situation. Namba 3, relationships are restored. Hĩndĩ ĩrĩa mwaikara thĩ mwarĩrĩria maũndũ manyu nĩ mũcokaga gũcokanwo. Nĩguo mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ na haha handũ hetagwo Gĩkambura PCA, ngĩarĩria andũ oro ũguo, mũtumia mũkũrũ aranyuma thutha aranjĩra mwarimũ, nĩ ngwenda gũkuona tondũ rĩrĩ nĩ ngwenda kuma kĩhiko-inĩ gĩakwa, ngwenda divorce tondũ niĩ gwakwa ndiguagwo mĩaka 20 mĩyo yothe. Ngamurie maitũ wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka igana, anjĩrire mĩaka 50 rĩ, eheria mĩaka 3. Mũtumia ũcio na mĩaka igana? 47 nĩ mĩaka ya kĩhiko, ena mĩaka igana? Anjĩrire atĩrĩrĩ, ngwenda kuma kĩhiko tondũ niĩ gwakwa ndiĩkaga atĩa, na ciana nĩ twareririe na igĩka atĩa, no niĩ gwakwa ndirĩ kĩndũ, tĩ no ndĩa ndĩhoya na ndĩheo ngĩnegenagio ngĩorotagwo na mũkwanjũ. Kana ũcio nĩ wa gwitũ Nyĩrĩ, ndiũĩ mũthuri ũcio. So tũgĩkĩaria mũthenya ũcio na tũgĩkĩaria na mũthuri ngĩmwĩta na agĩũka na agĩthikĩrĩria, no mũthenya ũngĩ no ngĩmwĩra we mũthuri ndũkũhe ũhoro, kahe ũhoro kĩ mũthenya ũcio ũngĩ tũgũthondeka. Twacemania mũthenya ũcio ũngĩ ndambire kũũria, mũrona tarĩ ikinya rĩrĩkũ tũrakinyire rĩrĩa tũraririe? Mũtumia anjĩrire ũndũ ũmwe, nĩ ndĩraririe, nĩ ndĩrathikĩrĩirio, nĩ ndĩrahona, ndikwenda divorce. Yeah? Relationships are number 4. It helps restructure institutions. Hĩndĩ ĩrĩa mũiguana na hĩndĩ ĩrĩa mwaria nĩ mũmenyaga ũrĩa mũgũtwarana na mbere kuma hau. Githĩ tiguo? Mũthenya ũmwe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wakwa arĩ ho rĩ, nĩ athire na COVID mĩaka 3, mĩaka 3 na nuthu. Tũrathiĩ taũni agekĩra nguo, akĩnjĩra nguo ĩno ũramĩona atĩa? Ndikwaria. No twakinya taũni ngĩona andũ makĩmũrora taũni gatagatĩ. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria karĩ nguo ĩno wĩkĩrire andũ marakũrora ũũ? Anjũrire nĩ ngũririe twĩ nyũmba, ũrenda njenjerie kũ? No arĩ na mahĩtia nĩ ni tondũ nĩ ekire wega agĩka atĩa? Twacoka mũciĩ twaririe tũkĩiguana na tũkĩmenya ũrĩa tũgwĩka atĩa, tũrĩtwaranaga kumba hau. Ĩtiguo? Namba 5, hĩndĩ ĩrĩa mwacira mũgacira mũrĩ inyuothe na mũgacira mũrĩ inyuerĩ na mũgatua matua manyu mũrĩ o inyuerĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ raithi gũkĩra gũthiĩ igoti-inĩ. It is cost effective. Yeah? Tondũ inyuĩ mũkũrĩkanĩra ũrĩa mũkũrĩha mediator wanyu, na nĩkĩo njugire hĩndĩ ĩrĩa waiguithania andũ na weka ministry ndũrakĩiguithania andũ ndũrakĩhũthĩra mathaa maku. Ĩtiguo? It is cost effective. Mũkũiguanĩra ũrĩa mũkũhota kũrĩha gũtarĩ maũndũ maingĩ na mũtũrĩre ũthiĩ na kĩ. Ũguo gũkũ twĩna course, macio nĩ maũndũ marĩa 5. Kwĩ mangĩ maingĩ no macio nĩ marĩa nĩgetha hote gũkorwo ihinda-inĩ rĩakwa na nĩndĩraheirwo signal ndagĩka ciakwa nĩ irathira. So twĩna course tũbangĩte gũkũ kwanyu nĩgetha tũhote kũmũthomithia na inyuĩ nĩgetha mũhote kũiguithania andũ aya na arĩa angĩ mũrĩ nao na kũu itũũra-inĩ kũrĩa mũikaraga na bamĩrĩ-inĩ cianyu. Course ya gũkũ nĩ ya mweri 4 kinya 8 mweri wa November, na course ĩyo ya mediation nĩ 40 credit hours, mathaa 40. Macio nĩmo mathaa marĩa mahĩtũkĩtio nĩ judiciary, na mathaa 40 nĩ thikũ 5, Monday to Friday 8 to 5. Nĩguo? Na warĩkia gũthoma mathaa macio 40 nĩ ũkũheo certificate, ũgũtuĩka certified professional mediator. Tondũ wahota gũ-certify faculty ĩrĩa ĩrathomithia, nĩ magũkũ certify. Ũguo no kuma mũthenya ũcio wa certify o mũthenya wa gatano ũngĩona cira wa kũ-mediate nĩ ũkũ-mediate na wĩna certificate. Nĩ ũkũheo marũa twĩtaga marũa ma attestation, atĩ ũgĩthiĩ kuonania handũ, na nĩ ũgũcoka ũheo kandi tweta mediators identity card. No nĩ harĩ ga process kangĩ kanini mũndũ arũmagĩrĩra kangĩ twĩtaga mentorship, nĩgetha ũtuĩke court annexed, nĩgetha ũhote gũtuĩka atĩ no ũcirithanie macira ũhetwo kuma kwĩ jaji. Nĩ harĩ process twĩkaga mentorship ya mĩeri 10 kinya 6 nĩgetha ũhote kũheo that ũtuĩke a court annexed mediator. Yeah? JPRC head office nĩ tũrĩ na memorandum na the training organizations nĩgetha tũhote kũ-make course ĩno affordable kũrĩ a members aitũ. Tuonire twera andũ aitũ mathiĩ commercial rates kana bei ĩrĩa ĩ market, nĩ course ĩyo ĩna goro mũno. Ũguo JPRC course ĩyo manyitanĩire na DCRI, Dispute and Conflict Resolution, na andũ angĩ metagwo Suruhu Mediation Center na angĩ. Course ĩyo tũrarĩhia ngiri 28.
course material and meals for that 1 week. And then there is an additional 2,000 for the graduation package, so that we have a very colorful graduation on that day. Ntwanyitana. If you need more information, I'll be around after the service. Ndirathi na ihenya no uhote kujuria ciuria icio. Ithe tiguo. Nigetha tuhote guikara andu mena ki? Tuikaranie na ki? Ungiona nduraraniria na mundu uria wi neighbor yaku umenye ni utaramukinyira. Ithe tiguo. Na andu aria ma ancestor tani aria matari Gen Z ni twathomire ibuku rietagwo Things Fall Apart. Muraririkana mtu alisoma hiyo kitabu nionyeshe. Atika witigera nyinyi ni ma ancestor, nyinyi si Gen Z. So Shinua acambe atwirire atiriri ati hindi iria muthuri wa itura kinsman etana nigetha andu marianire hamwe ti ati we ndungiona irio gwaku no nigetha muke hamwe mwike atia mwarie maundu na agacuka akiuga ati ona hindi hapa najua sasa ni town kuna mulika mwizi usiku no hindi iria twakuraga ni twa enjoyaga muno season iria kwina mweri the moon twitatwana ni twaumaga nja guthaka irio tumaga ti ati mundu ndangionire mweri kuma kwao no nigetha tucokanirire twike atia Worry, ndukanaire mundu. Never look down on someone unless you are admiring their shoes. Thank you. Makofi mazuri. Gwiciria tuguthie mathomo-ini tuthomerwo mathomo maria twi namo. Kuhotha mwambe murugame uguo na nithii ndiratongoria. Rekei tuthie mathomo-ini. Kiambiriria 3 1 nginya 10 tuthomerwo ni Mr. Joyful Kiromo. Mathomo mau mangi ni Mathayo 25 31 to 46 tuguthomerwo ni Haroni. Mwathani agocwo. Ithoma ritu ria mbere ri kuma buku ya kiambiriria 3 kuma hau 1 nginya 10. Genesis chapter number 3 verses 1 to 10. Natuthome. Na rĩrĩ nyamu ya thĩ yarĩ ũhinga gũkĩra nyamũ ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa nyamũ iria ingĩ cia gĩthaka iria Jehova Ngai ombĩte. Nayo ĩkĩũria mũndũ mũka ũcio atĩrĩ, anga Ngai nĩoigĩte atĩ mũtikanarĩe mũtĩ ona ũmwe wa mũgũnda ũyũ? Nake mũndũ mũka agĩcokeria nyamũ ya thĩ akĩmĩra atĩrĩ, maciaro ma mĩtĩ ya mũgũnda ũyũ tũrĩ etĩkĩrie kũmarĩa. No rĩrĩ, ha ũhoro wa maciaro ma mũtĩ ũrĩa wĩ mũgũnda gatagatĩ-inĩ-rĩ, Ngai oigĩte atĩrĩ, mũtikana marĩe ona kana mũmahutie nĩgetha mũtigakue. Nayo nyamũ ya thĩ ĩkĩĩra mũndũ mũka atĩrĩ, aca, ti atĩ no mũhaka mũgakua, nĩgũkorwo Ngai nĩoĩ atĩ mũthenya ũrĩa mũkamarĩa, hĩndĩ ĩyo maitho manyu nĩmakahingũka matuĩke o ta Ngai, mũmenye wega ona ũũru. Nake mũndũ mũka ũcio rĩrĩa onire atĩ mũtĩ ũcio nĩ mwega wa kuuma irio, ona atĩ nĩ wa kwendeka ũkĩonwo na maitho, ona ningĩ atĩ nĩ wa kwĩrirĩrio nĩ ũndũ wa kũhingia mũndũ, agĩgĩtua maciaro macio akĩmarĩa, ona ningĩ akĩhe mũthuriwe, nake akĩrĩa. Namo maitho mao o erĩ makĩhingũka, makĩmenya atĩ menjaga. Magĩgĩtũma mathangũ ma mũkũyũ
magĩgĩtũma mathangũ ma mũkũyũ magĩthondekera tũkuo twa njohero. Nao makĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩgĩceranga kũu mũgũnda-inĩ riũa rĩarura. Nake mũndũ ũcio na mũka makĩĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ ya mũgũnda ndakamone. Nake Jehova Ngai agĩĩta mũndũ ũcio akĩmũũria atĩrĩ, wĩha? Namba 10 nĩyo ya mũico. Nake akiuga atĩrĩ, nĩ kũigua ndaigua mũgambo waku gũkũ mũgũnda, ndetigĩra nĩ ũndũ nyuma njaga, ndakĩĩhitha. Mũthenya arogocwo. Mwathani agocwo. Praise God. Tũgũthoma ibuku rĩ thĩinĩ wa Mathayo 25, twambĩrĩrie mũraini wa 31 tũkinyie nginya mũraini wa 46. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1136 na nĩ ngũthoma. Na rĩrĩ, rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agoka ena riiri wake na araika othe hamwe nake, hĩndĩ ĩyo nĩagaikarĩra gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki kĩrĩa kĩ na riiri. Na ndũrĩrĩ ciothe nĩikongania mbere yake, nake nĩagaciamũrania o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na mbũri. Aige ng'ondu hamwe mwena wake wa ũrĩo na mbũri acige mwena wake wa ũmotho. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩakeera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkani inyuĩ mũrathimĩtwo nĩ Awa, gwatai igai rĩa ũthamaki ũrĩa mwathondekeirwo gwata rĩrĩa thĩ yombirwo. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio, na ndarĩ mũnyotu mũkĩhe gĩa kũnyua. Ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu. Ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba, na ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora. Ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩmakamũcokeria mamũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Ningĩ nĩ rĩ twakuonire wĩ mũgendi tũgĩkũrarĩrĩria gwitũ, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Na nĩ rĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũgĩũka kũrĩ we? Nake Mwathani akĩmũcokeria
akimacokeria nake Mwathani nĩagacokia amere, ngũmwĩra atĩrĩ, oma, o ta ũrĩa mwekire ũmwe wanyu, ũmwe wa ariũ awa, ona arĩa anyinyi mũno maũndũ macio, o ũguo nĩguo niĩ mwekire. Ũguo nĩ niĩ mwekire. Hĩndĩ ĩyo nĩakeera arĩa marĩ mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, umai kũrĩ niĩ, inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, mũthiĩ mwaki-inĩ ũtahorekaga, ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika ake. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu ndiekĩirwo mũcukani na araika ake. Nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũtihe irio, na ndarĩ mũnyotu na mũtihe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũtindarĩrĩrie kwanyu, ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na ndarĩ korokoro-inĩ na mũtiũke kũndora. Hĩndĩ ĩyo onao magacokia mamwĩre atĩrĩ, Mwathani, nĩrĩ tuokire wĩ mũhũtu, kana wĩ mũnyotu, kana wĩ mũgendi, kana wĩ njaga, kana wĩ mũrwaru, kana wĩ korokoro-inĩ, na tũtiagũtungatĩire? Hĩndĩ ĩyo nĩagacokia amere, ngũmwĩra atĩrĩ, oma, o ta ũrĩa mũtekire ũmwe wa acio anyinyi mũno maũndũ macio, ũguo noguo niĩ mũtekire. Mũraini wa 46 na nĩguo wa mũico. Nao andũ acio nĩmagathiĩ kũrĩa kũherithanagĩrio tene na tene, no rĩrĩ arĩa athingu nĩmagatonya muoyo-inĩ wa tene na tene. Icio nĩ ciugo cia mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime. Marĩtwo nĩ Haron wa Werũ. Bwana asifiwe. Makofi. Gĩkũyũ nĩ kĩritũ na nĩ kĩega, nĩmatũthomera wega mũno. Gwĩciria harĩa tũrĩ rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine kĩbungo kĩmwe na korathi tũhe mũhunjia witũ. Tusimame. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, weke oti Ngai, tiwe wa magegania, weke oti we wa magegania. Kai tuikare thĩ. Mwathani agocwo, guoko Mwathani agocwo. Gĩkũyũ ti kĩhũthũ, si nĩo? Nĩ kĩhũthũ gĩkĩario, no gĩthomwo nĩ ũkwĩbanga. Tene andũ a Central mathomaga Gĩkũyũ thukuru, no thikũ ici tũtiragĩthoma, cio? Koguo nĩ ageria. Gwitũ twĩ service ya Gĩkũyũ,
Atugie kamuno guthoma Gikuyu no nituge tikuthe ona kwa twiruguru tuguthoma na Gikuyu service ya Gikuyu to tuaga onao Israeli magia ke Israeli ibu githaramu arakba kundu gethe Gikuyu athu tukifago ko mutika feel guilty no ria mwaga na other communities mukama communities namna hiyo. Yes. Screen weka screen huko sio na gari ni kuifaga weka screen yako leo sio na KBL 610 weka screen very good. Inyo number 528 kumalera ga jete uthomithia topic ino ya stewardship magana matano gwiciria korono Guinness Book of Record gutire mundu ngirwa miama the kind of parishes have gone round uthomithia this paradigm shift message that is not easy to teach da turite ndegete miaka meigi na gitikira thutha wa mathiko ma muthuri wetagwo Elder Masharia wari mwarimu wa stewardship na Kinenda Jatha Karaja Pokea and the others. Na today umuthi twari horwa kanthora Ngai arenda mathani agocwo ni twikire tuikara thino bururi uturi thi yothe andu moka kanitha uyu magakofia maundu ma corporate world makarehe guku mwathondeka mucemanio wa the church you want ati church wa mukuyu ria murenda kanitha ti wanyu ni wao waguritwo naki. But mankind has worked so hard to possess the church. Yenu mukora muhujia hujira mukwenda kuigua takahujia mutakwega atia kuiguo nie ndiukite guthondeka urata. I have come to preach the message. Praise God. Getu George Karaja wajenga niro maitu itohaire juga no garitwa George ndio kuria rirutite tondu ndacero ne kwari kuria forethiti utiakire maitu ndagithomete mwathani akijiguira tha kihonokia na akijita gutuka muthuri wa kanitha na akijita thomithie ino topic ya stewardship thutha wa guthie mathiko ma andu ana marute wira munene muno guthomithia stewardship matogetwo ni kina Karaja Pokea who passed away kuma kura Egerton gitonga wa muciri riu no Jatha mutigaru na ngefiu ngiuga ni ngwandika buku ria ngekwithia mugathoma mathani agocwo njira Kinenda Jatha makwandika mabuku riu na uti mundu kamia waragia ate. But when you write a book Nora put that message into taste that you can go back and look at that. Na nyumeta na Ikuru ni de mwalimu retired. I've been a principal and then I retired as a principal na geheo wheelbarrow na geheo spade ya guthi gwithika no da thimuci 1 year gitwo gatuike we kadetwo tu gatangimenya kamuno thukuru ho witagwo wa Green State na Ikuru na ni ngutara tukire nao muke mugeithane na ihenya na ihenya nigetha mukene maritwa manyu riu ndirathi de wiki ndina bodyguard na ndina driver. Sema haleluya. Bwana apewe sifa kanisa. Mimi nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa wakati huu. Nitagwo Samuel Jogona Karuoro. Jesu ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndina gikeno muthenya wa umuthi niguka kanitha uyu through our CEO Mr. Jenga ni mkubwa wetu pale Green State International Schools na ninafurahi wakati analeta huduma ya Mungu na akaona ni vyema tuandamane na yeye. Bwana wabariki. Bwana tukuzwe. Hebu tupungiane hewani. Unajua hii ni siku ambayo ni siku tu moja ambayo fursa nzuri ambayo Mungu anatupatia. Tunakutana mahali pamoja. Tunashukuru jina la Mungu. Bwana asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Caleb. Kana kwanza kabisa na heshimu madhabahu ya Mungu kwa sababu it's my privilege to be here na nimejifunza kitu kwa PCA. It's through my boss because he's my mentor, he's our father, he's our counselor. Tunampenda kwa sababu tangu akuja Green States mahali tulikuwa kuna mambo mengi tulikuwa tujajua, lakini sasa maisha yetu, familia zetu zimeweza kubadilika. Hata wale wakuu, wale ambao walikuwa wazee kuniliko wameweza kujifunza mambo mengi na maisha yetu, na kule Green States kumekuwa na baraka kubwa sana. Mungu awabariki. Welcome sir.
Asante sana, wapigeni makofi. Hawa ni among the, nilikuwa nimefunza stewardship na nilipo retire one day nikitoka kuhubiri, gari langu nikawa nimelala. Ile Harrier ni ya 3.3 liters na ni hybrid, iko injini mbili, ya stima na ya kuguruma. I'm a fast driver, inapanda mlima na 140. Sasa nimeenda bio, nikalala, nikuwa kwa steering. Kustukia hivi, ninapitana na lori, vup, gegurumuka. Reke idemwire, ndamakire. Leo ndarugamire gari nagira mwathani no wahe second chance. No ndathie mucie ngira ciana ciakwa uria kwahana. Makijira ndadi andika ndereba. Andika ndereba tondu ndikwenda ukue bara uthomithia andu horo wa kuhotha. Na ngimera ndikwandika ndereba, nitine Jesu ngwire kanitha, nigutigana na ndoiriku. Ndirithomithagia nie. Nitine mathomithagia makahe. Ndiguthomithia ringi na ngeje gukanja appointment. 1 week igithira ngihurwo thimu ngitu niguo ndathire Greenstein ndikire interview na ndathi kwikora kwina ndereba 6 na ni munene wao uria ndeta andu aria ngahunjie iti mwathani wakana ngai we riu ngituka recycled mundu wa retired ngithie ku manage thukuru yo muraigua na ni mwathani watukatira ngai ndeganagirwo niwe mwathani agocwo confirm tine deitire no wekire atia wajitire na gikoto ria museraga ngai ndikuma haha utoimite mahinga-ini unjire witago atia ukinduma Misiri na wi mahinga-ini ukira guone wega ndimurikanaga challenge God. The other book I wrote was this book I wrote on tithing. Todo igire tithing ni weapon gishugai komine dotono haro-ini ya kiroho tondu ni ndigagwo muno gitumi kia andu marege kuruta ciuga 10 na rira magya na murimu wa guthie India meka harambe nene na ngarigwo kai tutothomaga Biblia ni ngukugitira memenyi wathie kwi ndagitari hi ni undu wa memenyi akandika maandiko matarathomeka ni mumonaga mathogojo tarona wega ugathie na mo very faithful ugathie chemist wakora dawa ikendio itari price list urakora price list ya dawa suta ni ciringi 5 urona bei maundu ma memenyi mutire bagiri mwikaga no ba nyumba ya Ngai mugianana riu ngai akeja niki ni ndoto hano yake ngoma ni amenyire when you become a tither when we memenyi riu kanitha ikako emphasize on tithing maka emphasize on offering maya ni mara iria ni nyama gera thuri a kanitha tigai kubuata mara nyama ciha hane ho muthuri wa kanitha agirirwo kwira mushirika wa district we no wire ngai muno Tanania na Safira hane ho hagirirwo mwacagurwo ndiko nicio muranirira mutana maigeria wira mureka ni mateithaga akoda taitha ndakegerio ke aiyete ngai ni kanitha gutigara eno mena mutugatiri kete guthira mundu kanitha wa mbere ko implement the exhortation na West na Dr. this session crack no mothe githie na West mena millions of projects so the people are now tithers toka kihubu-ine jie kihitukia heda moda taweta wogethi aria mataitha matikaigerio wira mukiamura thuria kanitha mukora tithe record aria matarumireire nio maragie kana ses nio metigo weriku nikumada kinya hau no moge hodra that principle aikoro you are not a tither bro motoria wake wa kanitha na be akareithio muthuri wake ndagicerera members makirio ni magego akamba karo kana ni tithers akamura dona ti magego mena thina we ni ngai wiyite aro ugai records na motige kwira ngai goko muthokori gutikamenye. You know, there are things you do because of human reasoning. Maundu ma kiroho matigathimwo na mwitho ma muri na thaka. Leo nie ndina mutumia wetagwo nyina wa Njeri no ucio. No wake muona. Ndageretie. Leo nie ndaike nyina wa Njeri tariki 10 December 1988 tweko hiki witu.
ndamwĩrire ngĩhinga maitho ngĩhingũria ngĩigua kĩmũtwe ngirudi tondũ ndamenyete ngirudi mathomithagia atumia kũrora athuri ao wega si ndio niĩ ndoretwo wega piũ ndagararagia ingĩmũrarĩki na kũu nĩthamĩte nĩetĩkagia ndarĩ ngarari kũndũ atumia aingĩ me ngarari arabu irio cia mũthuri nĩ gĩthegũthanio gĩtangĩrĩka niĩ gwakwa ndũngĩikararia aro niĩ ũndũ itendete na ngwaria kwa namba ya athuri aya wa mbere nĩ mũtumia kũnyonia matharũ mbere ya andũ nyonia twĩ bedroom no mbere ya andũ ndingĩka atĩa ndingĩ stomach number 2 ndakane tara doubt tondũ korwo arĩ mũtumia wa Jona ndĩmũre nyuma kĩũngũyũ thikũ icio ithatũ atĩ caria mwana wa kũhenia niĩ ndĩ mwana haro koguo ti wega mũtongoria wa kanitha atĩ mũthuri wa kanitha na mũtumia nĩ aregete gũtonya ngirũdi kaba nyume ũthuri wa kanitha ngarĩithie gwakwa we dikoni na mũtumia akara kũingĩra kĩ ngirũdi ai athuri no understand mũthuri to wakĩrege no we mũndũrũme a man we na mũbuto mũtumia arege gũtonya ngirũdi no nyende kũmenya kana ndokire kũhonoka njathagwo aro era jirani gũthũkĩte gũkũ mũthĩ ndũmwĩre ndamũthaitha arũme take charge of your houses ginya ngui mũciĩ ngui ĩkamenya nĩ wĩka atĩa wĩ mũthenya wa mũciĩ niĩ ngui yakwa ndĩngĩkũrĩa ndĩ hau ingĩmĩra washa ĩkũnjaga mũting'oe oko tiguo ndĩmĩterebete nĩ tũmĩũrage ginya kanyau akamenya nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio haro ginya ciana mũranjigua today there is a missing link the man in the house na watumia matukwĩte gũikarĩra athuri ao ũhoithagĩra irio ũkohera mũkimo mũtumia kwa ndangĩohera irio arehe metha-inĩ anjũragia nũ ũkũhoera ũmũthĩ nĩ niĩ ngayaga mawĩra gwakwa aro nĩ ta ũrĩa wĩna mũtungatĩri vestry ũkĩmũgaĩra wĩra ũramũgaĩra tau mũtungatĩri ũmũthĩ ũhere ciana ũramũgaĩra tau mũtungatĩri ũkwara tũrute ũrĩkũ ũmũthĩ akwĩrĩtwo wĩka atĩ kũgaya mwathiĩ district ndiko ndakagaya wĩra no kũgaya nĩ elder kana health nĩ elder haro ũmũthĩ akana mũtungatĩri wakwa tagwo Reverend Paul Wahome kuma Wema na waigua harũ ndoiga ũtaranyitana wega thuru mũtungatĩri mũmũrie na andũ manangeithie nĩ mwaciamũkĩra na anjĩra ndoka mwĩke ũguo tekai ũguo mũbute mũnene manyu mothe nĩ mwabuta uga ndĩ mũrutwo rĩu ndĩrenda gũthoma asanti rĩmwe andũ moka nyũmba ya mwathani Ngai akĩra kũmathomithia kaũndũ no ũnene wa thĩ ũgakorwo nĩ obstacle ũkarikana wĩcemani wa mũnanda we nĩwe kanjũra we nĩwe bank manager gũkũ Rũirũ rĩu ndũrĩ macio mothe wĩ mũrutwo nĩ ndĩkĩ ndĩ mwarimũ arimũ nĩ ndikite good koguo ite ici itarĩ na andũ kũrĩa thutha-inĩ ya mũico mume mũke haha mbere tũkũmũthaitha nĩ mũke niĩ ndĩrĩa mwathani ndikera gũtuĩka mũtungatĩri nĩ ũremi wa andũ a kanitha arĩa me harĩa pira ya mũico igĩrĩ mũke haha mbere tiga acogũtigwo mũke haha mbere na ti kũmũthaitha nĩ kũmwatha ũgũtirĩ showcase letter I wish ũkai na ti kũmũthaitha nĩ gũka mũgũka nĩkĩ kĩratũma twathiĩ kuona mũbira tũgaikara haha mbere na kanitha mũgaikara thutha tigai gwĩ condemn don't condemn yourself twĩnĩ grace yangĩtũhonokagia ti wega witũ ndikwona mũndũ ũratĩa thingo tũrĩa nake twathiĩ kũina ndaci gĩcagi tũkorwo tĩa thingo mũrĩnyũ mũrĩa taũni niĩ ndoirwo hore tĩa kĩ thingo waigua tĩa thingo anake arĩa matarĩ hinya maikara kĩ thingo arĩa me muscles nĩ mekũina ndaci ũkerorera gũtirĩ mũndũ aikara thingo-inĩ mũke thĩinĩ rĩu inyuĩ mũratĩa thingo mũke mbere na mũke itanoka kũmũgĩra hau thank you athikai nĩ thomithagia arimũ I've been a great teacher ĩno ũrona expert thomithagia ma principals ma high school andũ mena masters degree na gũthiĩ na igũrũ strategic plan gathomithia managers akina Kenigen maroka mũcio na maprado managers atongu biũ but they are very humble no kanitha nĩ kũndũ mangathagia kũngathia wakora kwĩ manager na messenger kũrũkũ
Go kwena mundu wa class 8 na kwena graduate. Kwe mundu ukire maguru uyo ngioka nake na ngari. Roho wa Ngai ari akiugo agitagete ukire na ngari wa maguru wakanege. Irajira ndugatuke magnet. Oya kirege giaku. Ndomwe ndugatuke magnet. Oya giaku. Koguo Ngai akera kwariria mwene ng'ombe urio kamagada kanegene. Haro todo atukatiri methina muingi muno ko balance statement ciao. No athie ukeria na thukuru form 1 to form 4 ordinary karere. You know their experiences, but the church is the most difficult place to teach. Ekare gyo ri ofutere yake ndo mero orafuta we murutwo ufute muno cio. Santi. Haya. Ne gwaja from known to unknown twata githo githurano ane wega tondu no wega tuthurane ne gwari horwa management ya district offering ni muhothaga district mutihothaga da mugeithia Ngai oigete atiriri mugigatungana ni undu wa ritwa riakwa mutikanoke moko muthia moko mathire ke district. How? Muona kathena wikate district. Woi. Da mothaitha, it is bad manners. Bad manners to come to worship empty-handed. Ona mwoka juma mwothi mathiko goko. Ona mwoka ohiki mukagia na moho. Mwarikia kwatha mukahera makwereirwo, si ndio? Kana mukahe mwanake beka ohiki. Le mwoka ohiki munene wa mwanake ohiki munene. Mutirenda andu mahothe na ne mugihothe ta ngirithano. Le mwoka na chama na gashomoka na ka Bible. Mwathani agocho uthomage no Bible ne rugaga. Bible ri aruga. Ndari Bible mwanake ucio. Handu ha mugie na muhothi si ndio? Mumuneta ngiriko akagore jiko meko. Ori mushema mwathani agocho na todo Deu uthomage no mwanake olaga mwe fake. Doraga horaga keyboard ko kwanyu na nebe muona mugie. Tiga ikuitha kyo kia Ngai ko panisha andu ethi. Hello. Mugaya nake na muhothi. Now aria mena guo ni gudimera. Na go mwage na muhothi wa district ni uri challenge ya management. Ado gwikombera. Gwikombera. Now what you do muka register raini emwe ya district. Dikoni ura wa wetureshara agathi kwa Safaricom akoya raini ya keri. Ona mwahotha mbeca agatwara M-Pesa iriku. Iyo na mwathe district muka hotha na M-Pesa. Eti jira raithi. O mwaka otana the merita ratu aka print statement aka nelda one. Kona mundu urite. Mweka mundu mbeca kuma district muka mwere through M-Pesa accountability. Why accountability? No imatodo. Dekira pay bill yakanda. Eno pay bill. Eno era rona haria. Da muthaitha mumike ruthingo-ini. Ndigategeme projection ni thitima ni ciuraga. If you come to Neema, a very smart signpost ya pay bill na the types of offering ogiro no gutuma. Twikirite how haria thutha ukoda throughout. Haro, don't depend on projections. Have it mounted on the wall. Araf offering ekajia. Offering mutia kwajagia sandi. Tawhidi akwanira maondori. Niye neguo go gito muhothi wakwa. Eti online. Ugatumaga muhothi waku tene si ndio? Tiguka weka ugo tigiti wa moro raini. Ukefanga tene no kahoe muci. Eke tuthie na mbe tondu wa mathaa gwithie. Disclaimer. Reke ndute disclaimer ha. Maundu maria nguthomithia umuthi mutikamarũmĩrĩre angikorwo mutire na faith na Ngai. Don't try them. Uria ngumuthomithia umuthi okorwo nima ndwĩtĩkĩtie Ngai maundu macio no ahotithie ni Ngai gutumaga andu mekeri. Ndukamarũmĩrĩre we riu kibucagia andu meke na njĩra ciaku. Otherwise, this is a very technical system that demands faith in God. What is faith in God? Aria mogirikana to class 7-6 hidio ya tene hare mundu wetanire kuria Niagara Falls
agĩtando atĩ no agere Niagara Falls na mũkanda akĩre the deepest waterfall in the world. Andũ magĩũka Americans aingĩ mũno. Na nĩma agĩhĩtũka na agĩkĩra mwena ũrĩa ũngĩ. Akinya harĩ kamũrũndũ karĩ mũhahe mũno. Gakĩmũra nĩ ndona we wĩ mũndũ mwega nĩ wahota gũkĩra. Rĩu njĩtĩkĩtie no ũtindĩke wheelbarrow. Ũcoka kĩ? Nayo mwena ũrĩa ũngĩ. Akĩmũria nĩma nĩ wĩtĩkĩtie? Haica ngũkue. Amwĩre tiguo ngugaga. Faith agĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ nĩ egũcoka na akue mũkanda igũ na wheelbarrow. Ikara kĩ? Andũ aingĩ nĩ metĩkĩtie Ngai no amera magerie Ngai maikare makarega. Wĩtĩkio wa theory nĩguo mũingĩ, but you must be practical. No nginya tũigĩre wheelbarrow kĩ? Igũrũ. If you trust God can deliver. Koguo horo wa offering, horo wa stewardship, agĩkorwo ndwĩtĩkĩtie Ngai nĩ ũtũmaga andũ mahothe, we nĩ ũtũmaga mahothe, thiĩ na njĩra ciaku cia gwĩka coercion. But when you trust God, then he is the one who can put us through. Nĩkĩ? Harĩ ũndũ ũmwe Mwathani oigire. Hihi nĩ ngacoka thĩ ngore kĩ? Wĩtĩkio. Ũmũthĩ we have faithless churches, big churches but faithless. Kanitha nyingĩ nene cihũrĩte andũ no itirĩ gwĩtĩkia Ngai matigane na thĩna. Rĩu tũreka maũndũ ma kũforce andũ marute tondũ nĩ metĩkĩtie Ngai tondũ maretigĩra elder kana magetigĩra mũtungatĩri kana deacon. Na nĩkĩo tũrakinya handũ nĩgetha andũ aya marute ũkamera moke na district no kera mũndũ arũgame haha arore nũ taroka. Rĩu tondũ ndwĩtĩkĩtie andũ aya mahothanĩ rĩu we nĩwe Ngai rĩu ũturore. And I keep on asking, why have the church lost faith in God? That is the giver. SG, the late SG, oigire atĩrĩrĩ, I was following him, his reading. Kania. I came to teach a church, hethi kandarĩ thĩ kandathomithirie Kikuyu gĩthomithia. Akĩnjĩra rĩmwe kenda njenga ngwĩre. Wona kanitha ĩtararĩ asesi. Ti andũ mena thĩna. Ni spiritual matikũrĩte kĩroho. If you are not a giver, it's not about the amount of money in your pocket. It's about spiritual maturity. Andũ matũthaga nĩ kũgĩa mbeca, nĩ kũhutio ngoro nĩ Ngai. Rĩrĩa wona kanitha andũ matirahotha, menya andũ aya matĩtĩkĩtie Ngai. Tondũ gakĩribũ gĩgũthomithia andũ aya. Otherwise ũkũnja na method ciaku cia gũtũma andũ mahothe wathiĩ shortcut. Rũgano rũrũ nĩ rwega no rũthikĩrĩrie no ndũkae kũrũtũmĩra. Ũngĩthiĩ barabara na rori ĩkuĩte mĩrigo ũkore road block ya Kenya. Ũnyitwo nĩ andũ a Kenya, they are very bad. Tondũ o bara ĩgĩakwo nĩ thirikari ya Kenya tigarĩ kwĩna corruption nene ũguo. Bara ĩragwo rori ĩrĩa ta agĩrwo nĩ kũgera. Makandĩka gũkorwo 7 tons, 7 na red na sako ya red. Ũngĩnyitwo kĩrĩtie fine nĩ mbeca nyingĩ mũno. Harĩ ũndũ andũ mekaga nĩgetha matikanyitwo nĩ borithi. No mũtikae gwĩka no nĩ gĩthomo. Ũngĩona road block ya Kenya, twara ngari kona, hinya ĩita kĩ? Mũthanga. Hatirĩ evidence. Leo mũndũ nĩ akũrĩa road block ya Kenya na akwĩta mũthanga ta iria cia Machakos. Agĩteng'erwo nĩ ngari ya Kenya, agĩkora handũ mwako ũrakwo. Agĩthaitha watchman etĩkĩre aite mũthanga ndakae kũnyitwo. Watchman agĩthiĩte kũcinjianga. Agĩcoka mũhuko ruta ngiri akĩnengera watchman ngiri ĩmwe. Watchman akama mwaga haraka kabla mtu mkubwa aone. Agĩita haraka nginya rũgiri rũrĩa rũirira rwa mabati rũkĩmomokio mũrwo nĩ mũthanga ũcio. Contote na rakarire mũno. Kũrĩ andũ very arrogant. Nginya kanitha-inĩ very arrogant. Meka mwĩtĩo tangĩmwe kwĩmĩte kũ. Nĩ aharũkire na akĩnegenia watchman mũno na akĩmũbuta wĩra. The next day mwaka ũgĩthiĩ na mbere harĩa ngoroba igũrũ he cuma ĩtagwo D8 ĩgĩtindĩkwo akĩringwo akĩgwa thĩ. Agwĩre kĩ? Mũthanga ũrĩa ekunegana nĩ Ngai ũgũtũmane mũthanga igũrũ akĩina rwĩmbo rũu rũtagwo wĩ Ngai mahinda mo ona ma ndĩ mũremi ũkĩra tũrũ-inĩ onawe.
Ukirai turi niki mutari moro ke muri aruto maweko makuwe Ngai ne magera mono jira shaku shaudhigu nawe hoke kumoige uje kago magegania nandode hagyo nake dedireria gogotokia na hanane nawe wegai mahida mode ugone gonye joe weidoa kwa moromu nawe miejo dereria dakonege rangoreno taigo gona ideru nanowe jetereire gatorome ire dona odigete kano yonene oje kano maondo mega todone onyenete ingekwenyo okajohera na ukariganero derideria momotokia anane Taraga mehia mode Maria de Hintene Uhoyana ujohere Navavyo kajohera Ugatapia nigadera Getsikiri karewe Derideria momotokia Ciothe ohidoreire nevogumenye wera ukatitira madena na uho kanyosione maoritu na menyamaro shole ukanidera derideria momotokia wegai mahida mode ugone joe wilidoa kwa moromu nawe nyejo dereirie dakonege rangoreno saigo gona ideru nanowe ni jesereire Mwathani wĩ Ngai mahinda mothe. Rĩu Mwathani twĩ gũkũ wĩ Ngai. Ona tuona ng'aragu, tuona mathata mathiĩte ũrĩo Ngai, nĩ twakũne ngoro citũ mũthamaki ũrĩ tha. Marĩa wabangĩte gwĩka kumĩra thĩ ĩno yombirwo, Mwathani ũromahingia mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtiramakania kana kwĩna thitima kana gũtirĩ thitima. Gũtiramakania kana mĩtambo no ĩthũke mũthamaki ũrĩ tha. No ndũngĩganĩrwo na maũndũ ma mũndũ. Wee wĩ Ngai mahinda mothe. Lord, we invite your presence. Today may become a day of our encounter with you. Make our heart be receptive. Give us a teachable spirit to understand you are the owner of this church. By your blood you purchased it. It is yours, Lord. It's all about God. For this we pray in Jesus' name. Tuikarethi. Number 2 nĩ kũmũhe caution atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩtemaga mũndũ. Ĩranjĩra mũthĩ kaĩ nĩ ngũtemwo ĩ. No mũgeithie mwĩre mũthĩ nĩ ngũtemwo. Kiugo nĩ sword. Na nĩkĩo nderia mũtungatĩri nĩ nyoraga mũno mũtungatĩri ekuo ngĩthomithia. Nĩgetha arĩa matekwĩka bandage wega tigwo kĩo handũ wake. Tondũ kiugo nĩ banga si ndio? Ona niĩ. So when we come before the Lord, come being that bread. Mũgatera Jesu heire andũ no nginya wenyũrangwo. Ĩra jirani mũthĩ no nginya wenyũrangwo. Nĩgetha andũ makũrĩ. Ũguo nĩguo Mwathani ekire. So be strong as you are broken by the Spirit. Nĩthomithĩtie kanitha kadhaa, as you can see, kuma June pipeline PCA gũkũ Neema,
We have down to Nema, my own church, Kiabu, Presbytery staff, they were in Nakuru, Tuli, Kiukenda, Mudede Goko. I'll be going to another church in Kiabu next week. Minabashigana, 5? Agoko nedire, 3 abereguka. Sindio? No rikando kitako guoko igoro. Guoko igoro, arukamana igoro. Kama ushasikia nikifundisha hapa simama. Na nipewe kabeme goria waiguirie atia ane atia wahingiri. Ane atia wahingirie. Kama ikarathi. Mwalimu ajagie from known to unknown, sindio? Lesson review, previous lesson review. Wathomire atia waiguirie atia na atia wacenjirie. Ndira ware guku watubundithirie horo wa tithing and giving. Wacenjirie atia no wigue ni makirwo we waiguirie atia wacenjirie. Nindacenjiri tondu watubundithirie nginya horo wa gutithe ithui nginya kuri ciana citu. Ciana ciaku ni taithagira? Hano ngwenda hau njire makofi kuri we. Kaundu waiguire, kaundu wahingirie ugicenjia. Hindi o wari guku ni wa tuthomithirie horo wa various types of giving. Ono gituhe different colors. I think envelopes are different colors kulingana na the type of offering or giving. Hindi o wari guku ni twaheirwo kandi cia tithe. If I may remember. Weru wacenjirie atia ni hawa teithekire were? Ni njenjetie tondu riu ni no aturirikanirie importance ya tithing na ni ngoretwo ngitithe. Okay. Makofi kuri we. Jesu endire arutwo ake andu moigaga ndiu tigwa mwurire akirikia eweri uga ndiu kigo kia Ngai ti kuiga ndi gwika sindio haka muikarire thi no we wari kuo we tiga kuorota andu we wari ku ndukirugami hatiri kuorota na Jason crack. Thank you Elajega. Ndari kuo githomithania and you taught us a great lesson on tithing. Kaundu waiguire kaundu wacenjirie ni uhoro wa kuheana tithe ni undu waheana tithe it is a warfare that protects you became a giver. Yes. All right. Wa mwisho he mundu kurota go ne Eldai ukurota gau ore haria. All right. No wega andu kumenya kiugo kia Ngai ni njiraga andu no thomithie Sunday mwe for the next 10 years muture mundirikanaga. Waturutire uhoro wa kuhoya ukiuga ni uru muno kuhoyaga tuikarite thi ugitwira tukarukora uturuga. Makofi kuri we. Ukameme ugire uratuma hene kameme wi hau ta muthungu uko no tarona ucio ni wira waku. Yeah. Mothe ni grace na muna yo ni ndimwirire kandaru ni aremi ti aremi no ndimeraga mathiaga ya poti mathaa matatu gucikwo matano ndege tanoka no katha muka mucireirwo mutikiurio ni mutungati ni kufura agikuria ni ndu kunjika guinuka. Haro, we must learn to be humble for the Lord. Sinda muna yo njira mwathani ni Ngai no nyende unyambatie iguru no ndakinya gutungatira I become very humble gaturagia marumbere aku Ngai tondu kwendu maheo konene kanini akona Ngai tari AOB. The two readings kogwa kwa mundu meheine na ng'ondu na mburi thini wa Joshua 24:14-15 Jenosebri acamania thimu ino yoimire na thimu ino ihana ta irari ho mbere irahitukire na dina consider your ways na consider mwenda thomithagia no consider how we get our offerings no consider how we have spiritual program in the church irahitukire season ya GA na kuigi matina me expand kuiga kone ni njuragio presbytery gikaraga thi session na RCC makorani atiriri consider ni ha mwathani tukora tuthondeke mukandika mukajia guthondeka yukatari mutaratara ikahituka. This time the Lord is saying Joshua only Israeli uria Musa ekite Joshua ne tora Musa arateithio ni Ngai
no makinya Joshua akiona andũ acio ta mariganĩirwo Joshua akĩgĩa na burnout akirakara mũno agĩta mũcemanio akĩmera atĩrĩrĩ mwĩtigĩrei Jehova na mũtũmĩkĩre ũrĩa kwagĩrĩire na ũthingu na mũtuĩke andũ no ndamwĩra ũũ mũcagũre gũtungata Ngai nĩ gũcagũra. It's a matter of choice. It's choice. To come to church is choice. Gotire modo gefozo kwa kanitha is a matter of choice. But Joshua aona ndo matira nyita akemera no ndamwĩra ũũ niĩ na nyũmba yakwa nikitogweka rĩndĩ ũtiramakania kana wa PCM kũyũ mũrenda atĩa gũtiramakania session mũrenda atĩa gũtiramakania pretere no niĩ na nyũmba yakwa I'll serve the Lord. Ũmũthĩ nĩ kũritũ ona ndũngĩhĩtara cia mũtumia waku no njuge rĩu niĩ hello a father of 3 children 2 daughters and 1 son no tha cidingĩ wa mwĩte njuge kũrĩa marĩ we nĩ ũkũrĩa waku barĩ rĩu horo wa gũtungatĩra Ngai nĩ wakwa mwenye. Today PCA Church nĩ twagĩte kũgĩa na wĩtĩkio nĩ Ngai ũheanaga nĩ tũra develop njĩra cia gwetha mbeca iratũma kanitha ũtuĩke tarĩ cartel ũkanyari andũ marota mahotha tarĩ mũthuri wa kanitha marahothera mũtihothaga nĩgetha Ngai amũrathime nginya gũkahotha kũndũ mwacinda district na mbembe kaheo mbũri ĩkarĩe na maka gĩkombe gĩa gũcinda nĩ macindano. Why has giving become so carnal? So Joshua made a choice. Oko nĩ ithuĩ central nĩ ndaria tugakinya handũ tũgatũgeria mbũri cia thuri nginya ũkona mũne full member araregea thĩ nĩ nyama-inĩ cia mbũri cia thuri thakame nĩ irũaga. Oko nĩ ũhoro wa mbũri icio babarĩ wa mbũri gatagatĩ maitũ aregire ũhoro wa irĩtu kũrua twĩ forest baba igua ndekũina irua enjeri iko akamũhũra nginya akamũtema matũ ndionaga andũ magĩthiĩ gũthĩnja mbũri ngamaiguĩra tha mũno atĩ mwanake arua ũgathondeka cai mũciĩ atĩ nĩ agimara marathiĩ kũ niĩ ndingĩthondeka cai gwakwa atĩ mwana nĩ agimara thondekire cai wakwa mwana wakwa ndathondekire A- MY forces. I cannot make a party for other things atĩ nĩ arua atĩ cai na nginya mũgeta atĩ andũ mawakatĩ nĩ cai tũkũtendereza nĩ agima ũrimũ mwana agathiĩ thukuru na mwĩyambo mwana agathiĩ akanyua bangi nĩ mũndũ mũgima akagĩa na girlfriend nĩ mũndũ mũgima. You cannot bring other measurement to be a measure of maturity. Hello mũthuri mũgima ti gũthĩnja mbũri mũthuri mũgima nĩ kũrera ciana gũcithomithia na kwenda mũtumia waku. Hello na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe tondũ nĩ campaign fellowship ndĩmwĩre nyũmba yothe mũtumia ũtathikagĩrĩrio ĩthĩna mũno Ngai akĩũmba mũteithia rĩ Ngai mwenyewe nĩ onete mũthuri nĩ useless. Ngai akĩona ndũngĩhota mwenyewe sha ũrĩa mũndũ elder aikũmbĩra mũtei ũmbagĩrwo mũteithio ũkĩhota arabu ningĩkombera mũndũ mbeca njĩra mũtumia wakwa itingĩũra no ingĩakombera nĩ ndiganagĩrwo. Haro nyũmba yothe mũtumia ũtathikagĩrĩrio ĩyo mwiga atĩ mũtumia atĩ nĩ akomeire mũthuri na nĩ cira maracira nyũmba yothe mũtumia ũthikagĩrĩrio nĩ thiaga na mbere na gũtirĩ nyũmba yakagwo nĩ mũndũrũme nĩ amakaga gũtirĩ ona ĩmwe mũndũ mekaga atĩa na ndĩmwĩra ũhoro wa ma ndakwĩra na nĩ nyonete ta mũthuri wa kanitha mũtumia angĩkwithia atige mũthuri kamũciĩ karakũharagana mũthuri akenja mũndũ wa kũhikia na mũthuri arakua agatiga mũtumia mũciĩ ũgaikara wegega ũtararĩ mwĩri ũkairigĩrwo we mũthee. Haro mĩciĩ ĩrĩa athuri marakua magatiga atumia ona ĩraikara wega ndakwĩra kũrĩa mĩciĩ mũthuri aratigwo ma angĩkona no kũ-replace nyina wa twana ndakwĩra gĩtara kĩa mbĩa kũharagana mũciĩ. Mũranjigua Ngai mwenyewe akĩndikĩrĩa nĩ mũteithia si ndio ndamũthaitha inyuĩ na inyuĩ atumia know how to keep that man
Ndimero cini atiriri muthu ndakaragio. Nitiguo. Ona ngikwira ndreciria kirima gia Kenya ni githamite gathi naku. Ugatua ta weka atia? Ta witikia. Ta witikia. Haro mutumia moge ekaga atia? Na mokoma akawaka. Ona mucie ciaeta ithomaga ni mutumia mukigu. Haro wona mecie wona andu mahuraga mutungatiri wao ni mutumia moke. Wona muthuru wakwa huraga atungatiri pare cianyu ukamenya he ona Daudi na kamundu magianite mutumia agithio tugo kwi Daudi akamwera Daudi muthuru wakwa ni kerimo nitaga ki ruta tondu mutumia ni amenyire Daudi araka orage muthuri ni mutumia wake wa ndigwa. Mutumia mugi ni araga muthuri wake wake. Haro to cio ni toigia mwethe nginya te mutumia ciana ira ihuraga waigua ciana cia boys ikihura baba wao ni nyino matumaga no matumaga mwana wa kahe agekanio ne nyina metugo miuru ne iguaga mwana agia masos nyina ngera kahe wa Kamau e metugo di kwenda na wa micokera rege ngoruta nguo thiero irojaga mambi ndukarute nguo ndukagerie ndigushoka haya itho Kamau ya metugo ne ngoruta nguo ruta muthene keitari Aro tukatarau digo the details he maundu matano maya 5 ways to serve God. 1 weke maundu mara support kanda spiritual growth kanthota kuraga kiroho ndunyitaga kindu ona kihunjo ndunginyita aya ni aria mathiaga muci wake wi guku neno ni area ya elder uyu athiaga fellowship list ya kuria. Haro ni murajigwa jokere ringi goko net ino ni estate ya tuge itago Kayaore sindio session ni kerame haka ikinengera elder Kariuki uko ni gwaku wakora mundu mugima nomo ndathoma goko athiaga kwa elder Joakim tenondo nake muhahi nikiugira kwena oima gwaku niki kura kwena mihaka yago waku ucio ti ogima thike ongerna mutumia wa mundu goko ni kwa muthuri waku ari ugathia list ya muthuri ingetunywa mutumia ni ndingetika mutumia wakwa kwa mundu ingetunywa ndungikura kiroho agikorwo ni urorira andu ngwataniro ya mari. Haro point number 2 evangelism nego kinyete handu nende ni Sunday ne kuje ni Sunday tiga muhothi mugiraga wa kiumia motire program one mwe mothiaga door to door giro Sunday ya Kenya tiga gwekera itambaya arume gwekera magoti motire mwaikara the moranie kuri athuri mathiaga ba omoto thie ba ya Kayore kwaria na athuri acio mugathi kwetha athuri amanyuaga joy ta referend Kania ni gwekaga evangelism youth ya Kenya youth week thikombo gwaja hatire muthenya omwe mothiaga gucerera na kere me mapipa kouja kometha Sunday Kenya motwere omothe ne thikore giro di atumia yale turamethire riu maruka kanitha niki murehagira Ngai eno ajera number 2 neriganeire our core business. People have marauthie motine mareiki wathi matune we wiki ri ndukamboeka gethie Greenstead matena na service ya rucini tamorie thae mwena nuthu twi service nya tha igiri undu matare meka thukuru kuma 1936 kurarge mera rucini na gutire mahujia weja nio mahujagia and they are gifted haria wathi ugacenjia ikondo ugatigana uma hau no tigu evangelism area now church infrastructure meako ya kandege yako we also consult prophet ndugu roshini horo wa mirago eno kuiko kana theini against public order and public building haha dauda igwa rugari mutwe na ne kana ko ma roro ma grithatu etago heat insulator ekirwo ki ni mogo wekera ni ekirwo na ekirwo heat insulator dena ki
na karoimire tigata ne karoimire China juice discovery ya Chinese very cheap paper karekirwo guo ogithie Egerton othie Jomo Kenyatta University othie hole yao hit insurita na goko ni marecture mathia lecture makona goko matigwa makinya haro wathi university lecture the whole nikekeretwo hit insurita kanitha yako na gera twelire hinde ngi Hagai iyo rahitukire aga ni mahinda magwa kama nyumba manyu na yakwa niki gigi mwakorathira na mutinona ni nyumreragwo kuria muthomaga mwina hit insurita no nyumba yakwa andu maraturwo ni mutwe na ti ngoma ni rugari haro circulation ke ni guthindwa matha stewardship oramati property cia kanitha itari inventory number ino keyboard tinya dekretwo ria kanitha ino ngeyo eyo tha ici ni ukwenderio si ndio gutire mundu kambuni ungiandikwo kanadi mo secondary school principal ukorwo ni auditors na kindu gia thukuru gitariritwa mwigo urabanga kuiya hatire nginya inventory number hatire na gukumina madigiri gukumikira nginya procurement no mwakinya murango ria mutiratungatira gethomo kiria ya muheire why ino speaker ino ndiri handu yandikitwo ni ya kanitha uyu ndiri handu yandikitwo rito ino ingithuke thie gathondekwo one cenjanio no umenye why has the church neglected stewardship oramatu indo cia Ngai andu ni mahothire magura system magura nyamu cia goro haha itire na anything taro thiko cikwagirwo he kanya mukaragurwo ngiri 5 ka ture teno ka tracking nigetha mugemene kuraiyo kindu muno mweka tracking theini mwiracio exactly no ricikro ginya inventory ke riu toro kuri muici maita meri ni taburi na muriithi korwo mburi ni ciamenyaga urio mathinjaga ni muriithi itigitigira muruthi aro ni murajigwa korwo mburi no imenye urio mathinjaga no eti muriithi igira ngare mayorata na ngari toru ngari yake ne kahuna uyu arithaga kogu aria dangerous tiacio murekira tracking ni nyumwekira tracking mwandika ke inventory ke number ewe gina good Samaritan hare bukareton Dr. Moneki ikerwo uri ashas magre ne ko behave na go train ginya first aid datho mithia PCM akupa ni dakinya murango ine gikora washman akejira gari yaku faga na haria mahe draigira haria hara ni hamutungateri na hara ni hamuhujia mara kage kuwire gutonya haru hariko hau githio kuhujia Pentecostal churches ginya gari yakwa meragwo namba murango ine getagwo muhujia ne ginya ke washman PCA we have got a very poor way of managing our guests. Very poor way of ushers are only told we are going to fagagiti. No, it's beyond that. Ginya gari cia members kore ipake to kule ora kora gari Prado guru na mushumari ukakaragi mande ni no tha mekanitha ni thi kanitha ora mahumara wa gari ciakwa gari ya milioni nyega kururwo gwe torotire mundu wa gwika atia gucirora. We need to look about good Samaritan to thina wa ati mundu ni ahotherwo arwara. How do we take care of our guests? How do we take care? Good Samaritan. Ne buku yandikitwo ugithoma umenye maundu maigana mayana mare macio matano ucagure undu umwe excel in one na andu meyandikithie mekwenda which pillar mara guthondeka mahoya praise and fasting aya macagurite meneo maripangaga kamite ya mwako aya infrastructure amekite procurement andu mekite building engineering magetu maga tumakandoto tuma besha nyige haria magitumira besha accountability kanitha nigite na thina wa accountability ate muhothi uyu ukunyita kiondo andu makahotha tugagotigera tukoya bible wiki gari atene mugatiga muhothi nau agatare wiki agikombagira
How? Agĩkorwo Petro, nĩ mwĩ Petro? Petro athiĩte maĩ igũrũ, etwo nĩ Mwathani, si ndio? Agĩthiĩ maĩ-inĩ etwo nĩ Mwathani. Akĩendia kagoti, akĩũra rũhiũ rwa njora. Agĩtema mũndũ ũkaga kũnyita Mwathani. Arĩ ũrũme mũno. No Petro oro ũcio, ndĩrakora maita macio, agĩkana Mwathani matatũ. Were ũrwagera maĩ-inĩ ũguo. Ũrwatema mũndũ gũtũ. Ũgatara we wiki kote gwĩkombera. Hello? Never ever count church money when you are alone. 2 or 3. Paulo akĩra Timotheo, wĩra ũyũ wa ũtungata ndũkanathite mũthuri wa kanitha. Wĩra wa mũndũ ũcio? Biblical. Accountability. Inventory. Procurement. Kĩndũge tondũ wa mathaa gũthiĩ. Pillar number 4 nĩyo ngwĩra kwari ũhoro wayo. Na pillar number 4, ũhoro wa ũramati, he maũndũ merĩ very challenging. Ũhoro wa mbeca na mathaa. Kwĩrutĩra nyũmba ya Ngai wĩra. Gũka kiumia ũrĩa nĩ atĩa ũngĩka nyũmba ya Ngai. To nginya ũke kiumia ũikare gĩtĩ na ũkainũka. Ona ũke ũrĩmĩre mahũa. No imagine a bank manager. Bank manager. Ũkĩta karĩmĩra kĩ? Mahũa. Si ndio? Yes. You know, that kind of a service ni tũraga. Todo, when the Lord will do a performance appraisal, He will find us one thing. Omothi ũngĩrwara, ũngĩrũgamia kĩ mbere ya Ngai. 2020, I got sick of COVID. It was very serious. Kũrĩa guothe ndahunjia stewardship, tondũ namba cia tungatĩre cio, ngĩmahũrĩra thimũ. Ndũkĩraga thaa kenda. Kina friend Katuro, kina othe. Hoerai! Nginya mũrata wa Jerusalem, arĩ mwamba hindo. Ngamũra ndĩyana na ikuru. Neo twari na kũrĩa njie. Ũhoere ndĩ gũkũ ndĩ hatĩka-inĩ ya. Ngĩona ta matarakinyia mahoya. Ngĩra Ngai rĩ Mwathani ndakwĩra ũndũ ũmwe. Nĩma ndĩ mũrwaru pneumonia. Ona mahũri makwa marĩ kana marĩkĩte biũ. Mwathani ndakwĩra ũndũ wareka ngue nĩ ũkũnjĩra. Nũ rĩthomithagia ũhoro wa kũheana. Aniguo PC thikũ ici mareka maũndũ mena sarakasi. Mwathani wahonia no rĩthomithagia. Ngĩhona. Ũrĩa Ngai makobi. Nginya biro ya thibitarĩ ĩkĩrona insurance everything. My friend. Ũngĩkora wĩ hatĩka-inĩ rĩ, nĩ atĩa ũngĩra Ngai wĩkaga gũkũ? Nĩ atĩa ũngĩrũmia mbere ya Ngai akuona you are productive. It is not a service by title. Dr. Maxwell says you don't become a leader by title, it's by service. Hello? A leader is influence. Is what? Influence. You don't become a leader because of a title. No, it is influence. So we need to know stewardship. You know, remwe nĩtũragia andũ kĩrĩma ũngĩambata mũno wambate kĩrĩma ta Mount Kenya eho igũrũ nĩ hehu mũno. Na nĩ mwĩ wega harĩa igũrũ Mount Kenya harĩa Gachagua aragitĩra no ndera Gachagua nĩ akahũ nĩ ũhoro wake. Harĩa kĩrĩma igũrũ harĩa rĩ kĩna kĩ barafu tiguo na kĩrĩma nĩ hakuhĩ iria riũa mũno hangĩrĩ hahiũ. Mombasa away from the sun more na ĩna rugarĩ niki na nyongerere ĩngĩ Lake Nakuru ene lake ĩricibaga maĩ na ndĩrutaga ĩhanaga atĩa ĩcu ndĩrĩ nginya thama twanji ha kĩrĩma kwanja kĩkĩratũma kĩrĩma igũrũ wambata no ehora igũ handũ haru no rakwĩrĩria mwaki. Human understanding mũndũ tathomete thukuru no igire ũrakwĩrĩria kĩriũa. But scientifically when you go up you reduce the layers of air on yourself, so you become exposed. What makes Mombasa hot? It is radiation, the heat back and the air. Koguo similarly ũrĩa ararathima andũ noguo maramũiya. Ũrĩa mũndũ aratonga mũno no gũteithia ake aranyihia. Mũirĩtu wa wĩra house girl wĩna ngiri ithatũ taithi yake ya magana macio ndĩtĩraga. No mũndũ akomborithia manyũmba ena income ya mirioni ĩmwe ndarĩ arehe ngiri igana haha taithi yake.
no kira mugeni wa gitio marume gwa marume orera mundu marume ne ngirigana na mwaka egere 1.2 million sindio tithe ni 1.2 dai 1.2 million no ngirigana marume ne utadirisha rohani ukoragani hello there you go nikio gitonga kirathie thibitari gitonga biu kira ng'ombe na mburi gikero ni ndagitari uriage managu uriage terere na makuno na turungi na wina ng'ombe na kero no karato ndugathie na ngari thiaga mago agatiga prado nyumba akero magoro ni marathigira ikira nginyira Mutheni agathie thibitari ndagitara kamara we riaga kaiga ngio nyama ndune ora moimire ngai nigetha mutigathinde mutikurio na inyue moimaga ngai ngirigana rimwe mukamoima milioni nigetha murie nyuaga turu murekeraga nginyira murethiaga maguru Nairobi mwena Prado nyumba ate nginya ngari thambagio ni ciana ngari ciana cia youth gatha mathambia ngari cia andu agima ate maroho magiciringi 200 a shame mirere Mombasa twi festire ane juice rura mutugata Mombasa na rikwira muthenda kiagu mutugatiro muthiri youth ni matangathirwo ni magathambia ngari kiumia ni undu wa youth week njuri yakwe kirugama nimtana igua wega icio mutugati ntoi nake muno ni wa atiri icio ndo turaheana ri heana njengari ke guthomi ngimuria atiriri ngai yakwe ngari ya milioni 4 ngiri magana ndwarehire ciana cia thini thambie ngari kiumia muthenya uria ngai ugire nginya ngombo reka atia rikarute wira no tuwe gitonga ithambio kio ngai eragwo ni shaitani ta hindi ya njofu ni ndona ngari ya ithe wa Kamunge igithambio reke nguthengerie thoni Thika Road herori roka ndimiregerie mburi iguthengerie thoni ngai akera ngoma abo wetere ithe wa Kamunge ni ekwire igagithambio kanitha wakinywa makinya ni moderator ati ni awamura riu ni ka wash ithe wa Kamunge gitonga giki ndakihothaga cigigana rimwe ngari kaguthwo ndirori bekana thagiri haro it is wrong Mombasa ngimera oko wina bata uteithia youth ngari yaku wiki igiri ndikae guthambia ikare na giko mbeca cia guthambia ngari he kanitha yetagwo sacrifice andu makurike ngari yaku ina giko tondu ngari mbeca guthambia ngari ni cia youth itu. Are we together? If you cannot connect spiritual function in what we do, then here we go. No hareki hano reki nakuru ya heo mai derutaga. Anybody who receives does not give out is very salty, very bitter. Modu taheanaga ni mororoi. Da karo geta kamete ara mataheanaga. Mwana ni agosho don metirio muno okuno besa moitagia igue mikorere. I call giving is receiving. Can you complain? No. No, I call kuhera ne koforo, you can complain. Next item. Ni kamera. Mwana ni agithomithia ithomo nyingi. No kimwe athomithirie gikirehe thina ni kia giving. Akiwa ni kabanga mera, eki atia? Gutire undu muritu guthomithia kanitha ta giving. Na nikyo ndaturite ndegete. Ginya kira gitonga kiu atiri ni kabanga mera. Itonya kalima ga cidano kuri gitoke apisi mukoyo gikona mwana. Ni kuiya kubora ngai. Insurance ya gari ni gigana 50. Do you bring 15,000? Kugiriria metino ya parapara. Ono wagata insurance giriga igana ya 53. Gari garagare ne thire nawe okwe uri ho gari jeru we no uriokio. Ni kuri polisi ya kuriokia mundu. Na twerirwo aria marutaga ngai ni agiragia metino
ndwendaga kugiria no nä å rä haga haraka må no cia kå rä hwo ngari nayo nä wä na bata nä ngari å rona andå mandä kä te handå this is my tithe for my car this year ningä ngä twara ngari yakwa mwaka må gima heanaga offering cia ngari yakwa maita merä ĩmwe ngataithi nä å ndå wa ngari yakwa number 2 gacokia ngatho ndina gå tha må ndå ngä gata insurance I must pay 10% my insurance as my tithe for that car ngai gitä ra mä tino maå ma kuonokania nä å rimå kå rera marora giving gwä kä ra mbete guoko gä kä kä ara gwä kä rwo mbete nä sacrifice tiga anake thikå cio marakua airä tå na matiraraciana nä å rimå å cio thiä kwa må tumia å tware kä ndå nawe tia kå ruta wä ira må raihu ona Rebeka nä arutirwo kanyamå nä thoni gwä kana mwana wene mä aka ä rä tatå wä na ndå ratwara kä ndå kwao må ciä twara cindio twara ningä ona warora nä handå stolen property ona må ndå na nyamå ya å hiki haya må tumia akwa ngä thiä supermarket o indo akinya harä kacia ikire na ngiri igä oyaga thimå harå ithe wa jeri nä kä å kwere ndoka ndoya indo nä ciakä ra ngiri igä rä raini nä ndaihu ndå mä raä nä getha ndä andå maranegena å ngä ka atä andå na mbeca Furisa nä kä nawe Furisa må tå me må thuri wothe å takenagia må tumia wake må thenya å tukå nä ebange å rä thiä kå ira maya nä mabataro makwa hingä ria nyuma raini ndå na ndå mä ra ona wä hingä ria harå rä u rä nake mwathani atå kwä ra må tharabainä rä agä tå gå ra so when you become a giver a sacrifice when å heanaga nä å ra connect na covenant thä inä wa thaburi 50 mario wa gatano cokerereria ehokeku akwa arä a mathondekete na niä kä rä kanä makä ndutä ra kä igongona there is no covenant without sacrifice there is nothing it's a principle maå ndå merä wä tigä re å korwo wä njaga na gå ikio kwa ngo no ndugatä re ngai njikio kwa ngo mamenyetwo hå rä ke må no no ne må ndå raina kanitha aingä re kwaya praise and worship nä njaga ai njaga nginya atumia makoya marethå magå ikagä rie å guo nä guo kä ro tå hanä te nä kä thä inä wa ithoma ritå rä a mbere warä a kä rä a kä amå rä irwo ngai o ta å rä a må tumia na må thuri marä ire må tä wamå rä irwo ngai mekå rä mekä taithi yaku yaga gå ka mweri å cio tano kama wä njaga å rä a njirari we wä na nguo ta må ria wä na nguo wä njaga ona ngä rå ga ona ngä anjia kä wä njaga tondå gå tuä ka njaga ti physical nä spiritual God's glory no arä a marå gamaga na wä ra wa ngai ona kwaritå hatä a ngä arå gamaga nao andå makaina thä na andå makaina wä ra ndå roneka andå makaina economy ti njega thaa ici ndärarä kå ndå gä tagwo France na economy å roiga nä thå kä te ngari ta gwa thirikari ngaheo hurumbarå ngandä ko wä ra ndeho må cara maita matano ma må cara wa principal wa thirikari ya Kenya nä må ranjigua because I teach God's principles of giving. It's not a joke. Angĩkorwo ndũ ĩtĩkĩtie nĩ ũrona haha nĩ niĩ ndakũhe example yakwa ũrĩa wothe ũreciria gĩa 10 gĩkaga kũrehwo ũcio mweri ona wĩkĩ ũcio mweri ũtanarehe wĩkĩ you are naked itũhoma twa gũkora wĩ wiki wĩ bange tũhoma ũkanywo nĩ ngũkũ wakanywa akoma thibitarĩ mboco ĩ gũtũ noe ĩkaingĩra gũtũ ĩgathiĩ kũrutĩrwo India shauri yako anda gũteng'era tondũ ndakũrĩkia 15 to 2 now the moment ũrata support wĩra wa Ngai you become a stranger ehana kuona matu-inĩ through few sasa
Why? Todo Ngai we mwenyewe Jesu witu erire andu akimeta mburi na akimeta thenge ndokereke ndi muhutu ndione gya kuria amateiyite no matiari atana wira-ini wa Ngai thibitari ndwajereire. Why are we neglecting? Mero ni makahea na matia tharitie matia shukanite, but they were not generous in the ministry. Jakufu, a good example. Oyo era Ngai ndathie kundu itaramenya no ndakinya ndacoka niki gakuhe ciugo 10 kuga ciugo cio cie ciki. Jakufu agithie kwe muthoni wetagwo Laban muici muthoni gutire mundu hatari ta muthoni we muici akaruta wira miaka 7 akanengerwo ki Rachel Leah ege nigetha nengerwo Rachel ege 6 hayo ng'ombe cia guthie nacio. No Jakufu ni akaire Ngai agika kiama nginya umuthi yo Britain ukora mburi citagwo Jacob sheep. If you go to online wadike Jacob sheep uthome rugano ru. In genetics gutire mburi njeru ciaraga mburi njiru no hindi yo nundu wa Ngai mburi njeru ciara ki njiru nigetha Ngai one Jakufu ni agia na kindu. Jesu atonya Jerusalem agikuo ni bunda umuthi yo bunda ciothe ci mutharaba mugongo bunda ciothe maguru ma mbere meki kirama kia mushumari no ruona bunda ina kirema mutire muona bunda mwe bunda okorona guko iguru mundu raigua bunda nire mutharaba mugongo aya bunda nire rori rwa kirema gitakoraga njuire tathirore bunda we tahonokete we tondu ndautaga mutungatiri akura Jesu ni okite uthirore bunda wona bunda ina arama ya mushumari uturie maruike atia evidence today. Musa era Firauni ndigoka moko matheri atugatira Ngai matugatira Firauni miaka 400 mero mathi makagoshe moko mathe akireka guthi moko matheri ndukanoke nyumba Ngai moko matheri na ware kindu nyumba ya Ngai ndukaye kwandika giti niwe wagura giti tia kwandika niwe waruta ati ni giaku we niwe Ngai thithi koshi kumakagia makanitha maitu makeria PCA na bit of Anglican kwandika maritwa ma elders na tugateri maritwa ma kanitha tijegarari elder mwali mwa shuga 10 ru PCA netwo PCA Jega Karaja Memorial Church ni mathiko mako. Why do you name church after yourself? Why do you take the church? Kanta gwetanagio na andu ate marikio kuri Ngai. Haro, those are the kind of things that makes look at the politicians. Maruta ma matano tithe niyo ndio ni muwe. Iyo niyo the first mandatory giving. Kushokia gather, ti thanks saying thanksgiving. Free will mwena mwako project. Love offering enda gona guoko egekro ekafo. Gegasturu no gai karathi. Muro wa mbere mutungatiri waku mwaka ndukana thie utekirite besha bahasha igana rimwe mere wikia tithe box na wathuri a kanitha wakora yandikitwo muro wa mbere yo mutiga tumure na ngara mutungatiri waku akena your household gya kamera thima nitathoguo gicagi ena shati daruku ndare magego ndoinukaga muthe akua mukoya Nissan mugathie gicagi na thuti njeru magego meru kirathimo gya ciana kuma kuri aciari getiumaga meciria kiumaga ngoro-ini ndukanathie mucii kuri aciari gwetia kirathimo. You are cornish how tido fafa doka udathime yani you are the one commanding your father eka wega we kurathi ni kwendera ndukanathie mucii gwithoguo baba ndoka undathime yani thoguo ni mukigu no muri wewe kana irathimo ciake. Haro tiwe kama maundu mambure na thakawe blessing from Isaac to his sons Jacob came from the heart not from the mind. It's how they feel.
Rĩrĩa baba wanyu akua, tiga kũnengera baba wanyu thuti njerũ atarĩ ona. It is wrong. Atũra na matangaria thiĩ kuona thuti njerũ na magego meru akarĩa mũthwa. Mũtungatĩri waku akarũgamaga kuoya moko igũrũ agĩtia kĩrathimo igũrũ rĩaku na mũcara wake ndũrĩgĩte gũka tondũ nĩ mũingate presbytery tondũ ceci ndĩhĩku. Ngai nĩ acenjagia. Ngai agacenjia we akaga kĩrathimo Ngai akaga nakĩo kĩrumi kĩa Ngai ũtũramuoyo. Kĩrotonya nyũmba cianyu. Mwakĩra bara mũgũthwo nĩ mwĩthikiri kana ngari ya mwaki. Nũ rathimanaga nĩ mũtungatĩri. Nũ rathimanaga nĩ Ngai. Naroga ngoro yau ya the giver. Ĩtagwo transfer of anointing. Baba nĩgetha ndathime nĩ ũrĩa araigua. Tũrĩa reci gĩko gĩatha kwĩrira mehia maitũ gũtuĩka full member wa PCA to gwĩka ũhiki nĩ gwĩtĩkia mwathani nĩ mũhonokia gĩathĩ ti ngima. Haro PNP ya PCA to be a full ginya kadi ya gĩathĩ nĩ nyandĩke sindio. It is to confess Christ in public. Ũrakora mũraini agatha ti mũhonoku atĩ nĩ akĩte ũhiki na agathamia kanua ati ena appetite. Hapa wacha mchezo wewe hapa. Wacha mchezo wewe. Kenyume to mathani marathie muno to ndĩgini wenge. Ndekege tumi njuge kuheana kwĩ bata mbere ya Ngai ndeke ndengere muno. Why is giving important? Ndeke gwete maũndũ kadhaa. One Ibrahim abata kĩrĩma etekera kuheana maitho mahingũka ona ndũrũme kĩ. Kuheana ukahingũra maitho. Onake nĩ mũndũ gwĩtwo Sara. Ageni macera nyũmba kwa Ibrahim. Atengera nyũmba amahe gĩa kũrĩa nĩkĩ agĩire mwana. Onake nĩ Elija mũtumia wa ndigwa oka amwakĩra kanyũmba ero nĩkĩ mũtumia ũtarĩ nĩkĩ atarĩ kana kĩgĩa kana. Elisha onake nĩ Elisha mwana matigarĩtie kana irio cia mũndũ ũmwe akĩmũhe nĩ ciathirire giving. Onake nĩ Rebeka akora ngamĩra nyotu nĩkĩ aciheire maĩ nĩkĩ agĩire mũthuri na ithe akĩracirio kũhe ngamĩra maĩ. Ũyũ nake Konelia aheana ero maruta maku nĩ manginyĩre na mahoya maku nĩ manginyĩrĩte. Part of giving. Jesu witũ twatũraga na mehia twatũraga na mathĩna no rĩrĩa Jesu akire akĩheana mũtharaba-inĩ thakame ĩgĩũka nĩkĩ gĩkire mehia magĩthenga. Na nĩkĩo ngoma etigĩrĩte givers. Maũndũ ma mwĩkaga nĩ marũmu. Ũyũ nĩ mwana ũngenagia mũno. We nĩ gaka kana kangenagia tondũ gateng'eraga gagakaya gakĩũrĩra kĩruru. Ũguo nĩguo maũndũ maku magũkoraga nĩguo magũteng'eragia. Kwa basha yaku andĩka rĩtwa. Tiga kwandĩka basha nameless. Mũtumia basha yake, mũtumia mũthuri yake, mwana yake. Twakinya matu-inĩ maũndũ ma kũgoca Ngai gũtirĩ kĩ iru bitagaturio mbere ya Ngai. Tiga kũruta Miss and Mrs. Hapana. Arĩa makwĩrĩirwo rĩ nũramanyũrũrio na ũramanyũrũria nĩkĩ. 10% kĩrĩa gĩoka moko-inĩ maku. Tiga kũteithia tiga kũnengera TV-inĩ atĩ he mũhunjia wahunjia kũrĩa Kariako. Mwathani agocoi he mũhutungari ũrandathimia ndamũre time tiga ũkora gĩathĩ gitũ rarĩa gũkũ kahothaga na kũrĩa. Wacha ukora hata we bwana. Gĩathĩ nĩguo kĩgoro ndibei nĩguo ĩgoro. Ũrĩa ndibei tũkahothaga kwĩ wacha hata wewe. Ũndũ ũmwe ti spiritual nĩ understanding. Tiga kũhotha ta ngũkũ. Nĩngũrekia arĩa marĩaga moke marĩe ngũkũ. Mũhothi wa ngũkũ wa ng'ombe mo ani mũkaria me no ngũrwe nĩkĩ ĩrutaga sausage ndĩnegenaga. Ũngĩkaigua mũndũ ũranegena ũkamũrĩa kũhothaga ta ngũkũ we ũrĩa njirani kũhothaga ta kĩ we. Kũrĩa kĩrĩa kĩamũrĩirwo Ngai ũgatambũrũkia moko kĩrĩa Ngai amũrĩirwo ũkarĩa. Hanĩ rũgano rwa mũndũ werĩtwo mũtungatĩra kĩra andũ kwĩna harambĩ kiumia Ngai arathimaga wĩra wa moko maitũ.
Kiria Ngai arathimite ukarehe twendie twakire Ngai kanitha. Mundu me kanitha rukuria ki mutungatiri mwathani agocwo kuria Kenyatta moshari thondeka mathanduku ndacara gathanduku kiega muno kiganira anybody mwendie Ngai one wira wake uga ithanduku rigiuka ndomuri ithanduku rigiuka we wa mugiri arehe itira moko make yeni we warehe matunda warehe sturu na kene kerare jenesa hede ya kwendie gikinya Drakwira kaje Jenesa nira nani we no eguoko we woya toru woya go kuria ngugi Drakwira nginya gwithwa andu matiethwaga waigua mwethwa we kugi toru ta gwithwa ndo tari kuogete mwendia kimenya aya batikuya moko ne nie ngocagura agekiuga riu ne nie ngocagura ithanduku no gukua ndaiga no gukua nengera 10,000 wagakone kwiki agakirora andu amekanya muri matingiriga nginya gothio Jenesa rarani man fellowship niria kweta kagiri komitiga nani Jenesa imerudi Jenesa ni ranani akona mutumia wekanya Jenesa ni rako wewe takagiri komi ando makemya igi no itari besha itogothoke ando ni oge muno okona mundu ecebia kabeti na kaigira akaruta ke ugathimu karuta ke akoiga wajiko we muci tatuma 10,000 oro riu waga gutuma ma kiria ngura mutika kunjuria na kwambia harabe irishika ugo rugo mukwenda tweka riu mutugati ndagia matharuku guku endagia giathi nikio muratumira gutuma rika ria Generation Z maranegenire ni kanitha handu ha mwerute kuhotha mugiraga politicians mukendia urigithathi rwigoro muthenya ucio handu ha murute mbeca mwomie kanitha wanyu mugetha politicians riu tondu ni marete thirikari makanina ni amatumite maria ni nyinyi kanisa. Corruption starts by the church. Riu riro kaga thibitari yakitwo kwanyu mbeca ni ciarirwo no watumeire yo. How can the church thrive on invite guests of honors? Andiko gana ne muthete wo kibake arageire harambe ginya thukuru turi headmaster wonaga headmasters are corrupt ena kadia harambe wa afici wo kenda form 1 akwira dina harambe muge kibake akahiga macio mothe akira CDF racokio ne Uhuru na Ruto na ore me kuona ni urajuka juria me kuriha one by niki kibake ona gwita na ngari na koja aikara miaka yake yakire harusi si ndio ginya gaisari ya mukiria. But our leaders have turned the church to be the fertile ground of corruption, because if the church cannot fund the agenda from their own members, you have no business calling for guests of honor. Ugahare mundu muteme no atemu hagu leu kira to makanitha oge otweke defiled no thahe ni kwendia origithathi rwigaro muthenya ucio leu ciana cito iroragwo ade muthuri wa jere kura na hujia kura to kahawa no pipeline ate muthuri ungi akirwa TV akiona murio akiria muchere parliament guy eda kufind kumiraku atonyeire. My own son, he is in Nairobi. Hata na UNEP. Daddy leo tunenda maandamano. My last born son. Why our sons killed? This altar has been defiled by you people. Mushagore nenyo morute be cianyu murugamia wira wa Ngai kana mwendie ciana cianyu. Niki mugweka? Choose today who you are going to serve. Choose today. The church has been on the forefront promoting corruption because we don't want to remember the truth. If you don't give, the church will have alternative of giving. Ona moda korone githaria na no kamgeni wa gitio kanyoni gakwa wihirahire na ono woka gitonga kana modo wa thirikari kanitha
na nä må hå tu kä roho harambe nä yo må thä må genie gå kå må ndå tå ka frustrated. You see people from their pocket, not their heart. Ginya tå kahana mbåri ä rä a wonaga ä gwaku må ciä nä mwä mbåri ä no mbåri ä nganagia må ndå kana nä kå hota ä no nä mbåri ä ngenagia må no mbåri ä rä a å thä njaga å karä arä ä gakwarå ka kabåri karä a gagwä tigä rä te mutumia waku akonanwo nake nduthi igå boda akaringwo nginya å karigwo kaä kåhanä atä mbåri kaino ka mbåri ya gä themba gani å cio nä nyina wa kamunge nyina wa kamunge taithi yake ona ndä å kaga nä å cio rä u ndakwä ra nyina wa kamunge nä egwä tä kia rora rä u kwisha rä u hagoka ithe wa kamunge kå gå tha gateke mbåri ä yo harä araringwo o transformer ithe wa kamunge nä å kuona ona ndå rä mwega rä u å guo nä guo Ngoma aratå gia bå rå ri wa Kenya å hanä te hau macokie harambä kanitha-inä kä gongona nä kä magarå rå kä te rä u rä u maraica mä tä ona nginya mbere ya andå kiuma må cemanio Ngoma ndakå menya atä kana wä na kä rä a ngingo gå tirä kagå rå ndeithia å raica nginya mä tä igå rå ta nå gå ya gä thaka nä mbåri nä ndå å raica mä tä igå rå nginya må thigari na må cinga rora å cio nä commissioner wa borithi å retirwo nä å ndå wa kå ira igoti akohwo mä rä tandatå rori ahå ria mbica nä wacio å cio mbica ya må må ndå wa mbica å kå thwo nä mbåri ä rä kå maå ndå marä a maratå kora kanitha ĩkaga kå menya å ramati wa indo cia Ngai. Accountability kanitha gwitå twĩna nyamũ ĩtagwo church management program program aratå ĩkĩra program wahotha na pay bill tarä må thä hwainä ngä kinya må ciĩ ngå tå mä rwo PDF copy nä aramenjute tithers na ndä mahoere tå kanengera må tungatä list ya tithers na kä a mahoere. Why do you ignore technology? Accountability. Tugacoka o mushirika meritara twitanathira tugagutumira your statement taithi yaku ngatho ciaku ukona mundu ungi ni mundu ekio ona ita ikabu cia muhothi no we ciake hake atiri. Why do we ignore accountability in the church? Record cia gukaneo kiria tura focus na kio na njira athuri a kanitha te ku focus na mehothi ino haha neo head ha hana muthuri ena mandate ya kwira mushirika we ndugucagurwo deacon ndutaithaga si ndio we ndugucagurwo leadership ni uyite Ngai muno we we mwalimu we senior kure Jomo Kenyatta we very senior uthaga 200 we ni uratuhenia ha anani anasafira no haria ha ndunguria mundu ha ndunguria mundu muhothi riu andu mahotha igana rimwe morani marikia na kanitha. The church went astray when they removed attention on the tithing. Magithie kuri ki make profile district wakora district ni ya kodo slum area, another district ni kwa Itonga urera muthini nginya hindi ya kotha atheni raini ki yao na Itonga raini ki. Why do you profile members? Ukandikana ndi muthini nginya hindi ya kotha. Why? District Dr. Gethi akaja najiria na Ikuru gwito Dr. District was not a focus of addressing. It was a fellowship. Ado makore kilomeka atia mataithi. Tugetiga tithing tukigira ki? Ha o kanyari. Ndurakora kigongona kia Bethsaida. Ero ne district ndio. Mwaturanirie kanitha into district. Metuwe no mwajirie ri. Nege rwacenjirie. Nie PC tuguthamira. Tikweruhia uhiki ni kuojia ri ndu mwacenjirie ndu thia kungigerwa atiriri ni deacon riu ri toru kwina kindu kia muhothi wa kinyari uke hari kindu giakwa marakwenda uko no ndirahothera nginya campaign atuona muthero ngani gacoka garora ngona twathie vestry ici tutirakua we wiki atweke we weka atia
gutara wewi hai kwe mehia ma muonekere mehia make accountability ciana citu githimi gya gutungatira Ngai githimi gya gutungatira Ngai na witikirike ni ciana citu. Daudi ari munini na riu ni mukuru niki atariona mwanake kwa mwana waku agikaga wira mwana waku agikaga wira atuike job sika ukaurie Ngai gwiteirie ha omothe ni ndirarira my mother was very committed na ni omothe ndirutanagiria ciakwa cieke ate ni marajirie to mwandikire Jerry wira PCA head office. You need to serve God no menye watungatira Ngai uria agutagireire ni amakona thina ni ciana citu. Daud was very clear. Our children fafaito are athuri aria tene marutaga broti makaruta mugunda ugakokani rika ria thiko ici ni mwana munikuta gicunji ha gicu kia mbeca mukaremo na aciari aito marutake broti moka magoro kiama omothe kiama gia session RCC irahewa mustigiti no giaga magatira ndu guthie kiama kiu ekubasha akwa he muthu toko John Muthami oi magarodiani na muithikiri 76 agithomithia kirathi na muithikiri rodiani magoro uguo muithikiri. Today serving the Lord is so commercial. Aro ukwira mahiga makora mutikahora na mahiga ngino kagwitu kedekie na kumwira kanitha ifange wega tondu utungato wina mushara haria mwake pigeonhole na thiko ici kwina simplified thiko ici basha diratumirwo muno niki no watuma basha ciaku mbeca na pay bill andika ki ha iguru accountability mushoka mugie na feedback. There must be a feedback no giage na ki ni gituma twito atuma mbeca wa mbere message ya mutungati ni ukaga twina system ina message ya mutungati no horo mutungati wa homeo murie eka mutumira message gehero kurathima no taithia yaku ya ngiri cia kinya. Number 2 tuka print record ya tithers tukana mutungati ya mahoere nigetha ria mutungati oka kanitha akoro kaita kuonaga mutungati ndare tikwaya rakwira ndaguonaga marutaini. Hello, we have anyway. Dr. Maxwell says where you give matters a lot. Moeka mohothi nywe mwena munyaka munene toro mutungatiri mwe one congregation ria mutungatiri ekuo atiake hende ha muhothi ara majagia gwetwo ni elder ni tithers moimira ha mbere elder ageta mutungatiri aikara ke thutha mutungatiri akamahoera arekia ganeana indo cia muhothi ganeana riu muhothi ni ngahora muhothi wa kawai na tithe box eno de ekirwo mbeca ne readers na worshipers mwekere tithe de kana higro ne deacon ni elder because tithing is a spiritual function in PCA modu makerone mau athuri yake tima deacon. Those are principles of worship. If we ignore them just because of convenience, it's a problem. Moja na tithe mshoko mmoja na tithing Sunday. I recommend second Sunday of the month. Niko mobilize ke ado leo mo kenye Sunday ni tithing Sunday no any time no hare mo mwekirira ke emphasis ko mobilize ado. Those are the kind of things you do. Otherwise mo agwiko guo mukwajia kwedia gya thina tiwega macio maruta mugwanja oirita bring those cards ngodo na kioria ni ndarikia ni mwarathimo ni mwathoma by show of hands you are sure aya mundu umwe hau kaundu kamwe igua gagwa komuthi tiga kuvanga maundu maingi Sunday. You don't need the envelope, only the small clear, the small A. Damo da kuthomithia kanda wa SDA
twathire nginya raji na tugacoka thaa 8 no kapicie ndeka 30 wibake mbere ndathi uhubia gihumbo ngemendi kuhunjia ndeka 30 ndwathie ngari yako mathaa 3 njoke hunjia ndeka 30 mundu ukora kuna na inuke andu kanyareke moro ati ndekie tene aya hate kiuria mundu wateithika rugama na iguru ne kwenda gucenjia rugama na iguru omothe ni gathomithio kiugo we no igwa no wahutio rugama na iguru we ni we Ngai araria na rugama na iguru ndi mwihio na we korondo na teithika we muraika nduri wehia uikare thi ni tondu we mutheru we ni we Ngai tuhoyage uikare thi we nduri wehia kairige mwarugama oka woe mahujio momuthi come and pick I want to see how you flow ici baro ni guheana ara me ukambere kuya mukoya bairo ona bairo woe guhe ara me gukambere riu amwatengera kiterio guhe aduri mutana githire macio ni mahujio momuthi maria uguturoririkanaga ni watho muthi horo wa giving maundu macio ndoiga matano wao ya waikarathi woyo waikarathi nigetha tuthie bit by bit we want to save on time just speak utie kutumana ndugatume mundu we utue cira we no kwenda gucenjia we ni we uke woe ndugatume mundu na ndukari you must make a choice Joshua merire macagure maritungatagira u goko ne gucagura mundu acagura utie kuringererio na gutire guthaithwo you make a choice tuikene henya riu nukurikia riu we want to rush utagete thaa 8 niho gutagetete koguo no ndageria wikare thi woya waikarathi now we are finishing riu tha cia muhothi na tukwanjia na aria matumite tithing mandera chairman andike namba icio ruthingo permanent na namba thaka fiu na andiko all the types of giving kuligana mwandikire ha if you have sent your tithe online if you have it come in front now uria mwathani okirire akya mutharafa akiokua agithie kwa bo uria Ibrahim oimire gwake nyumba akya thafari akiambata kirima ena ithaka wake akaheana mbere ya Ngai ukanawe nobody has given tithe or have tithe you come tiganake just ignore them iratu ni uri acere matamuthomithiti tiganake rucio ona ungikunya mwana wa thiko ici mucere no akuhure riria mwana waku amanga haha tuonaga aciari irresponsible si ndio riu aya ni aciari maratu they don't teach their kids at home ndukamoe reke madisplay kema display uria aciari ao matari concerned now PCA maundu kadhaa one of them riria mutungatari ara mura kindu kana akithia uhiki era muhiki na muhikania matulie andu meragwo atia maruga yautire marucieko where are the deacons nema charge that share tithing ya kinya adu majia kumera deacon rush to put the kneeling here make deacons tinywe ara Michael riathi inywe you can serve kana full then wa PC any full member tena muhigo no tera wa deacon ona ndogo icio rehe ni kurema icio goku kwanyi ndona mo iria
icio raciũria ke ici iria ũrĩgĩta mũtungati thomithie leaders rĩmwe, leaders the whole day iga. Now in the PCA church rĩa andũ moka kũhoerwo na maturia maru, what do you do? Mũtigĩke ũguo. Mchungaji, come and pray for this, telling God they have come here to give. Gũtiramaka na economy hana atĩa. Otora Ephraim abatire kĩrĩma akĩoya kahiũ nĩgetha athĩnje Isaka, maitho make makĩhingo akĩona ndũrũme yake. Mũrona irathimo cianyu rĩu. Take your arĩa mekũhota kuona ha gũtirĩria. Basi na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuenzi, tunaliabudu jina lako. Wewe Mungu uishie milele. Wewe ni Mungu juu yetu na juu ya kila jambo linalotuhusu. Niwe ututongoragia na ũgatũteithia ũkarathima moko maitũ makahota kũ-make wealth, na thĩinĩ wa nyongeri yothe Ngai ũtũneaga nĩ ũtwathĩte tũkũrutĩre gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩu ndungata ici ciaku nĩ moka mbere yaku gũgũteithia na icunjĩ ciao cia 10. Kiugo gĩaku nĩ kĩarĩtie laboratory maũndũ marĩa Ngai wĩkaga andũ aku mehokekeka. Tondũ aya Ngai nĩ maroka kuonania wĩhokeku wao mbere yaku we mũheani na mũmateithia. Twahoya kiugo gĩaku kĩrohinga kũrĩ andũ aya. Maũndũ marĩa mothe wĩranĩire andũ aku mehokeka atĩ nĩ ũkameka kũrĩ ithuĩ andũ aku, ũrotũma moneke na mahinge mĩtũrĩre-inĩ ĩno ya ndungata ciaku. Kĩamũkĩre gĩcunjĩ gĩkĩ na ũndũ wothe ndungata ici ciaku ciĩrirĩirie wĩkĩke kũrĩ o. May you confirm it to them and may you work unto them according to your word. Kĩmarathime no mambararie no monekanĩre rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Put in the tithe box, then you get seated. Dagathaga mũhothi waku rĩu. Now the next thing, rĩu ici thengio nĩ arĩa marehire indo cia mũhothi ici rĩrĩa cioka nyũmba ya Ngai through the right door, hĩndĩ ya kũhotha ya kinya, elder ũrĩa ũrahoera mũhothi no neaga deacons marugamĩte ha. Deacons yokai ha. I need 4, 5, 6 deacons. You are a deacon, come. Na muharakishe. Datiga dakika ithatũ. Please come, please come. Please come. Ũcirega handũ ha kũigĩrĩra ona we mũhoi wa muoyo ũgaikare thĩ ũke na andũ arĩa angĩ. Ndũiga atĩrĩrĩ, ũthire gabu kĩu ũigĩre gacituru harĩa ũthũi kare thĩ ũke na mũhothi wake arĩa angĩ magĩũka ona we ndũkũnyita haha igũ gĩtĩ for now mũiga gĩtĩ mwĩra mũrĩgũra gacituru haha kĩmwe harĩa gatagatĩ nĩgetha andũ matikae kũhihinyana harĩa kĩmwe kĩigwo harĩa na ti kĩa district kĩmwe kĩikare harĩa. Ekra, put my slides on arĩa me screen-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri kĩmwe kĩkĩrwo harĩa ũguo. Come please na tuharakishe kidogo kĩmwe kĩkĩrwo harĩa ũguo. Rekei tũgeragerie nĩ ũndũ you know you have another service after this. Na tũrũgame rĩu mũhothi waku wĩrehere nĩgetha tuina rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Israeli maitwo me mĩgwate. Kaindĩ rutai mũhothi yanyu. Are we ready? Let's be raised then we bring. Hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo mĩgwate arĩa manyitĩte mameraga tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩohore mũtũkenye kaĩ
Kai moto Kai wito Kai moto Ore atari Nemosha Kai wito Negongona Rere moyo Twahota Takomoinera Tuligobo Ebo sianga ibito Twashinaga Tugitwara Magongo na majingo Hende amothi ando matikaraga thi Hende amothi ando maroga magana iguru Alesi magudu maratura Nikumenya Tuyore Twahota Takomoinera Tuligobo Ekai muto Kai wito Deacons Kai moto Deacons Nibosha Kai wito Nigogona Rere moyo Twahota Takomoinera Tuligobo Kai moto Kai wito Kai moto Ore atari Nyebosha Kai wito Nigogona Rere moyo Twahota Takomoinera Tuligobo Rekei tuhoe Twibere aku mwathani we muiguatha we tuheaga na njira maegania ugatukira mutharabaini kiheo kia goro mwathani gitangirwo ni mbeca no ni ugite mwathani ni wega tukorania mufano wa wendo utunania muthamaki uritha twaita moko maitu twarehe kikabu-ini giki muthamaki uritha moko macio mwathani meka uguo marotuika ma kurathimwo urathimaga wira wa moko maitu namba yake ri we wi shareholder riu ni twatangatha uguo kuria mwathani guthondeketwo ni shaitani maundu ma gutuharagania ukamya tugigathie hathara na ni ugathie hathara watugitira nawe ni ukona wagitirire Jakubu nigetha nawe mwathani wone ona Jakubu athite kwira Labani kundu tunyagwo nginya mutumia wake ugituma aruta wira miaka 20 mugwanja kuria atumia mugwanja mutumia wa mbere mugwanja wa keri 6 nigetha one utonga na Ngai ukihe Jakubu hinya wa kuruta tondu ni wetagirira etagirira mwathani mishara-ini itu etagirira kuma mbeca-ini citu igikabangirwo uru guthukio kana uchumi ukorwo githuka ndigathuka tondu wi shareholder mwathani wigocithie nacio indo ici mwathani twaruta irokinya kuria mwathani twangihota ithuĩ guthie andu makomenye we ni we Ngai nigetha uthamaki waku ugie na andu aingi iroriha matigiti iroruta mawira ma kuhunjia nigetha thamaki iria mwathani ndekia kuruta uromiririkana riria tukaga indo cia kanitha reke tukagira kuma kuri thamaki tondu wigire indo ciaku cie thiini wa thamaki. Lord, we thank you. May this teaching have a turning point in our lives. For this we pray in Jesus' name. Amen. Santen. Riu tukwerwo kirathimo ni mutungatiri githomo giki atia githirire hau riu tondu twarikia na sacrifice. Bwana abariki sana. Good. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Our time mathaa maitu mahana uguo na ni twarathimwo ni tuo Ngai ni atutungata. Siku hii tulikuwa tumepea PSMF na kwa hivyo PSMF wakapanga hivyo na we invited Elder George. Si ametubariki. Ni tukwenda gugutumana ngeithi Elder George kuria Naikuru Wema Parish kuri mutungatiri na all the parishioners na ukimere ukiuma Mukuyu. We are on a journey training ourselves on matters to do with giving until we get there, and when now the elders will sit and give a way forward oria turikaga maundu maitu mwena-ini ucio wa giving. You know, he started in the districts. Mutiraririkana uguo
We have taught these lessons in our districts. Last Sunday there was a speaker on commitment. Today we are taking that other level, Mauduma Stewardship. And still, it is an ongoing training. And after all this training, the elders will sit down and give the parish a good direction. Ito ya mukoyo ithetiguoi. Na uguo niguo kanitha witũ gĩthiaga rũgamani nĩgetha tũrĩkie. Rĩrĩa tũtoima na inyuĩ nyuma gwĩ youth aitũ na nĩ mamũheire ngeithi. Nĩ mwageithĩka? Ndacoka ndoimagara ndathiĩ gwĩ twana ndatũthiũrũrũkĩra tuothe. And we had a good time with our children. And this is the ministry we are really doing aloud. Tucoke tũririkananie that Wednesday, ndukĩrĩ ũcio ũngĩ Wednesday twĩna date. Ithe mũtiũĩ twĩna date? Wednesday we have a date with you. Let us come at around 5:30. Mwe nĩ tũkoragwo na cai. Na the topic of the day is on prayer. Praise the name of the Lord. The topic of the day is on prayer. And service itũ ĩgagĩtongorio nĩ Women's Guild. So it will be a service with a Women's Guild touch. Ithe hau ti hega. Hau nĩ hega koguo mũgagĩũka na mwathani nĩ agagĩtũrathima ta ũrĩa tũrĩtekĩte any time twehotha kĩgongona-inĩ gĩake nĩ agĩtũtungataga. This afternoon we are doing a record. Ikaheanwo in the CAC TV during the Health Week. Nĩ tũhetwo one of the days kũrũgamĩrĩra Central Region. Nĩ ithuĩ tũhetwo tũheane one of the morning devotions. So we are doing a record immediately after this. Nĩ njũĩ andũ a health they are ready. We were to start at 2, but now we are going to reorganize and reorder ourselves a bit. Na nĩgetha maũndũ mau mothe mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Let us pray. Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũyũ na kĩgongona gĩkĩ. Thengio nĩ gũikarania na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjirie service ĩno nginyagia mahinda maya. Thengio nĩ ũrutani ũrĩa watũteithia kũgĩa naguo. Ona mwaka ũrĩa ũthiĩte Ngai ũgĩtwakaga ta parish ya Mũkũyũ. Twĩna wĩtĩkio Ngai, you are going to solidify our foundation on matters to do the ministry God you have called us. Na nĩ ũgĩtwĩtĩte Ngai mwĩto-inĩ wa ũthingu na ũtheru. Ũgacoka ũgatwĩta mwĩto-inĩ wa kwĩheana, nĩkĩo this pillar ya kwĩheana tũramĩkĩrĩra. No ũtwĩtĩte mwĩto-inĩ wa gũgũtungata as the core calling of the church. Twagĩkwĩrekereria Ngai nĩgetha ũgĩe hamwe na ithuĩ. Tũgĩgũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa watũruta na marĩa watũthomithia, ona marĩa Ngai watũorotera na watuonereria. Ũndũ ũyũ tũtikoretwo tũkĩwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Tũgũkũhoya ũthiĩ ũgĩtũnoraga na ũgĩtũhĩgagia, na nĩgetha Ngai tũhote kũrũa na thũ cia wĩtĩkio o ihingo-inĩ itigatũnine thĩinĩ wa nyũmba. Mbararia kanitha ũyũ nĩ waku Mwathani. Mbararia ndungata ici mawĩra-inĩ macio. Mbararia andũ aya Ngai maũndũ-inĩ mao ma mĩciĩ yao. Mbararia andũ aya ũmagitĩre na ũmairigĩre na ũkũme cianangi ciothe na mĩanangĩko yothe. Naguo kanitha waku ũhonokie ũtũũrie. Na tha ciaku irocuhĩrĩra andũ aya aku mahinda me mothe makiumagara rĩrĩa maikarĩte mĩciĩ-inĩ kwao magĩka ũndũ wothe wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Tha ciaku irocuhĩrĩra mĩtũũrĩre ya ciana ici ciaku. Rĩu ndamũneana kũrĩ Ngai. Moko-inĩ make aromũmenyagĩrĩra na aromũikaragia. Moko-inĩ make mũronaga ũteithio wothe ũrĩa mũngĩbatario nĩguo.
moko-inĩ make, aromũhe ũgitĩri hĩndĩ ĩrĩa thũ ĩngĩarahũra ũũru ũmwerekeire. Moko-inĩ make aromũhe thayũ, nĩgetha rĩrĩa Shaitani angĩhoya rũtha rwa kũmũthũngũthia ta ngano, moko-inĩ ma Ngai amũheage kĩhurũko gĩa ũtũũro wanyu. Ngai ũcio ũrĩa ũkĩmũhe thayũ, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu, ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre inyuothe andũ a kanitha ũyũ na mũkũyũ wothe mũmũmenyete Ngai ona mũmwendete. Onake Jesu Kristo mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ, kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu rĩ kĩrotwarana na inyuĩ, kĩroikarania na inyuĩ mĩciĩ-inĩ kwanyu, kĩroikarania na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, kĩroikarania na inyuĩ kũrĩa guothe mũkoragwo na maũndũ-inĩ marĩa mothe mũkoragwo namo, nĩgetha mũtũũre muonete wega ũcio wake. Na nĩ rĩu mahinda maya twĩ gĩikaro gĩkĩ, rĩu ningĩ o tene ona tene. Amen, amen, amen. Yes. Mũtikio ũrĩa twĩkaga andũ a mũkũyũ. Ndũgĩta tuyua neighbor mwendithĩrie wiki ya kĩrathimo, ya gĩkeno, ya thayũ, ũmwĩre aroagĩrĩrwo nĩ maũndũ, arogĩa kĩrathimo, arogĩa umithio, aroheo gĩkeno kĩa Ngai. Mũrathimwo na mũgĩe na wiki njega. Number two, arĩa makĩranĩte macamanie harĩa mũtikio tũtigĩtĩraga. Mũgĩcamanio ngoro peace nĩ ĩracamania, ĩcamanie na Ngai amwĩke wega na mũtungatĩre. Mũhunjia witũ tũmwĩre atĩa? Athiĩ na ngeithi, athiĩ na ngeithi na kĩrathimo kĩa Ngai, na Mwathani amuonekanĩre na amwĩke wega. Mũtongoria wa gĩthomo twĩre ũrĩa tũroima. Rũgamai, gĩthomo gitũ nĩ gĩathira, rĩu no kuma tũkuma tuheo rwĩmbo rwa kuma nĩ Praising and Worship Team, na mũgũtongagĩrio nĩ Mr. Stanley Mungai. Rwĩmbo Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, ikĩre Mwathani wakwa ona ingĩmamũtiga, nĩgũkorwo Guru Mage